Ũcio ona tũgĩciragĩra atumia nĩgetha tũgĩe na ũmenyo, tũtambanĩrie ũmenyo, nĩ amu mweri ũyũ nĩ mweri wa ũmenyo wĩgiĩ kansa ya nyondo. Na ithabu rĩrauga atĩ makĩria ma andũ 6,700, ciakinya o 800 hau ũguo, nĩo marwaraga mũrimũ wa kansa ya nyondo o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Na rũhonge rwa kansa gũkũ bũrũri-inĩ rũrauga atĩ nuthu ya andũ acio nĩ makuaga o mwaka. Ũguo nĩ kuga kĩrĩa tũrarĩrĩria ũmũthĩ nĩ kĩndũ gĩkwĩgiĩ, na akorwo gĩtikwĩgiĩ, nĩ ũndũ ũrahutania kinya na andũ arĩa mũrigainie na andũ a bamĩrĩ na maũndũ ta macio. Ũguo gucia njũng'wa, ũkahaha nĩgetha tũigue uge waku na tũkũrehere uge wa andũ matoranĩtie mbara-inĩ ĩyo, o hamwe na ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maũndũ-inĩ macio megemaine na kansa. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa matemo maitũ ma mohoro ithaa rĩrĩ, gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thukuru wa secondary wa Salient Ol Kalou ũninwo kaimana na mũgũnda wothe wa thukuru ũcio ũtigĩrwo University ya Nyandarua, makiuga gwĩka ũguo nĩ gũgũtigĩrĩra arutwo a secondary kana nĩ gũkũma nĩ gũkũgĩa na ũregenyũku wa mĩtugo, ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Ona thutha wa waki wa thukuru mwerũ wa sekondari wa Salient kũrugũrio mũgũnda-inĩ wa ĩka 15 mwena wa Captain Ol Kalou kiumia gĩthiru, gĩcunjĩ kĩa mũingĩ kĩrathiĩ na mbere gũthingata mũgũnda wothe wa ĩka 106 wa thukuru wa Salient ũtigĩrwo University ya Nyandarua, makiuga mathomo ma ũrĩmi na ũthuthuria marabatara mũgũnda mũnene. Secondary ĩrĩkoragwo tu ĩna form 2, form 3 and 4, na nĩyo tũrauga grade 10, 11 and 12. Ciana icio rĩ citikinyĩtie mĩaka 18, na tondũ kũrĩa Salient nĩ boarding school, university nao nĩ boarding school, nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna nginya ciana atĩ nĩ cirĩũraga magathiĩ kũrĩa yangĩ. Ũkĩka ũhoro wa animal health, no nginya ũkorwo wĩna handũ ũrarĩithĩria ng'ombe ciaku, ũgathomithia mwana ũyũ ngũkũ, mbũri, indo ciothe na animal husbandry. Kamũgũnda gaka rĩ nĩ kanini mũno. Maugĩte kothi iria cirekwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua cirabatara ũthuthuria na ũthundũri wa maũndũ megiĩ ũrĩmi, mathomo marĩa maugĩte marabatara mũgũnda mũnene. Twĩrĩtwo university main campus ĩgũkorwo na 100 rĩu nĩma, na gũkũ kwĩna 106, nĩ tweheria 15, ciatigara kĩ 91. Thĩna witũ ũrokaga atĩrĩrĩ, gũtigatuĩke atĩrĩrĩ ĩno ĩgatuĩka settlers university na nĩyo main. Ndĩrona kũrĩ andũ marahinga university, ngarigwo nĩ kĩ kĩũru, na ndĩrona hena andũ marahũthĩra nginya goons, magathi makarutwo gũkũ magatwarwo kũu, makarutwo kũu magatwarwo kũu, magathi kũhinga university ĩyo. University ĩyo nĩ ĩgũtũteithia ithuĩ, tondũ mwana waku etĩtwo university ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie, ndũgũkorwo wĩna ũritũ mũingĩ mũno. Hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia gĩthiru, atongoria matiganĩte nĩ monekire kũiganĩra na thukuru mwerũ wa Salient gũkorwo mũgũnda-inĩ ũmwe na University ya Nyandarua na kũhũra mũhũri waki ũcio ũthiĩ na mbere. Gavana erwo athiĩ akarore ũhoro wa ICT. Erwo athiĩ akarore ũhoro wa ICT. Aremwo nĩ kwenja cioro, agoka kwenja kwĩinterfere na ũhoro wa mathukuru. Na ithuĩ tũrauga gũkũ Nyandarua University ĩgũkorwo haha na Salient Secondary School. Heritage na kĩririkano gĩa kũrĩa university yaumire gĩkauma kũ. Ningĩ ciana cia university rĩ itikahĩtia njĩra ciũke secondary. Reke ciana, reke cukuru ĩno ikare haha, ciana citũ cigĩthoma cikaigua ciĩ inspired atĩ ĩrĩa nĩ university nĩ no tũthiĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure. Tukiuma cia gĩthomo tũmũrĩke cia wandĩkithia wa aikia kura kũrĩa andũ 107 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura erũ kuma wĩyandĩkithia ũyũ kũrugũrio na ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya kanana ũmũthĩ. Aikia a kura aya arĩa nĩ mũtukanio wa mbeũ njĩthĩ na arĩa matarĩ meyandĩkithia gũikia kura kũringana na IEBC mathiĩte na mbere kuongerereka kiumia-inĩ gĩkĩ thutha wa Kenya kuoneka ta magomeire wĩyandĩkithia ũyũ ona thengia wa gũkorwo mawĩtĩtie kwa ihinda iraya. Ndari kuma kũrĩ commission ĩno ironania atĩ gũgĩkinyĩria gatano ga kiumia kĩhetũku kaunti ya Nyĩrĩ nĩ yandĩkithirie aikia a kura erũ 150 thĩinĩ wa ceceni ciayo 6 cia wĩyandĩkithia, nao aikia a kura 23 mathamĩtie kura ciao magaciroria kũrĩa marenda gũgaikĩria kura. Has registered 107, and I would say that the turnout is turning out to be better compared to when we began. The young people are coming in greater numbers, and we are also still hoping that they are going to come in larger numbers as the exercise still goes on. Otherwise, we are doing registration of voters, we are also doing transfers, we are also doing change of particulars. Tugikara ona riboti icio kũrĩa gĩcũa-inĩ, andũ ethĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ nĩ morĩtio meyumĩrie kwa ũingĩ nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura. Ĩno nĩ mĩario ya amemba a ikundi cia mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ arĩa morĩtie aruna ao matigaikare mĩciĩ matarĩ na kura. Maroiga mbeũ njĩthĩ marĩ na ũhoti wa gũcenjia ũtongoria wothe wa bũrũri angĩkorwo nĩ mekũnyita itemi rĩrĩ rĩa kwĩyandĩkithia. Mathiĩte na mbere na kuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa akenya bũrũri-inĩ nĩ andũ ethĩ na namba ĩno no nyingĩ nĩ nyingĩ guoka nĩ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura, makiuga andũ ethĩ nĩ mambĩtie kũnyita itemi nĩguo kuoya ũtongoria wa bũrũri. We are not part of. We cannot complain about poor leadership if we not take part in selecting the leaders. And we cannot talk about a better Kenya if we are not willing to register and vote. Sisi kama vijana Mombasa tumeamua kuchukua kura na tumeamua kuhamasisha wenzetu pia wachukue kura. Sisi kama Power tumeamua kuzunguka vyuo zote vikuu za Mombasa kuhamasisha comrades wachukue kura. Let us also remember that in 2022 40% of those who voted, who were eligible to vote, were youths, almost 8.6 million votes. If the youths will wake up and go and register as voters, we can increase that number up to around 20 million votes, meaning that in 2027, we'll determine who will becomes our president, our governor, our member of parliament, our MCAs countrywide. Vijana lazima tuchukue kura, na bila kuchukua kura kelele yetu itakuwa ni kama kelele haina maana, na kelele ambayo ina maana ni kelele ambayo tuko na kura, tunaenda kwa ballot na tunampigia kura mwenye tunataka. Taigue riboti yake haha kũrĩ andũ atatũ a nyũmba ĩmwe nĩ makuĩte thutha wa mũtino wa mwaki kũgũmĩra nyũmba yao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tongaren kaunti-inĩ ya Bungoma. Aikari a thoko ya Brigadier gĩcigo-inĩ mbunge kĩu gĩa Tongaren nĩ magirĩkĩte nĩ mũtino ũyũ wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na watiga andũ atatũ acio a nyũmba ĩmwe marĩ akuũ. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyeka ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Bamĩrĩ ya arĩa makuĩte ĩgĩcakaya gũtigwo nĩ endwa ao na makendekithia ũthuthuria mbaranginyo wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ wĩkwo na ihenya. Tulipata ripoti kitu kama saa 7 usiku kwamba moto unashika nyumba pande huu, na kweli tukakimbia. Wakati tulipata mnara wa majirani walikuwa wanajaribu kuokoa, lakini haikuwezekana. Na huyu mjomba si mjomba tu, alibaki kama baba kwa sababu babangu alikufa when I was class 4. Na chanzo ya hiyo moto tunataka tufate vizuri tujue ni nini imefanyika. So pale kwa DCI tunataka watuletee ripoti kamili. Na tena watatoa ripoti kamili aje, na hapo hawakufanya kitu chochote. Walibeba tu mwili. Mwili itafanya uchunguzi aje. So tunataka tujue chanzo cha moto ilikuwa nini? Ni nini? Ni stima tumesema ni uongo. Kwa sasa hatujajua chanzo cha moto ni nini, lakini vitengo vya usalama vimekuwa hapa, wamechukua upelelezi wao kidogo, na wameenda nayo pamoja na familia, watawasiliana ili wafuatilie vile uchunguzi itakavyofanyika na tupewe chanzo cha moto ili ibainike rasmi. Pia Nao arwaru aria makoragwo na mĩhĩrĩga ngũrani ya mũrimũ wa kansa mũthenya wa ira nĩ maratabanirie mũrũrũngano gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi magĩtetia mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkorwo ũkĩmatungatĩra na njĩra ĩgwete. Dan Chege ena ũhoro ũyũ makĩria. Ũyũ ti mũrũrũngano wa marĩgĩtarĩ, arutani kana andũ ethĩ, ĩndĩ aya nĩ arwaru arĩa makoragwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa. Tunakuanga na groups za cancer survivors zenye tunaongeanga vile matibabu inatupeleka, tunaongea jani yako vile iko. Tukaona ni vizuri tujitokezee, tuone kama serikali yetu itatusikia. Marũrũnganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi maihũirwo nĩ kĩgirĩko thutha wao kwaga gũkorwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma thirikari orona ma andũ kĩũmbe. Thĩna mũnene arĩ gũkorwo atĩ mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA kwaga gũkorwo ũkĩruta wĩra. Hii ugonjwa inatumia pesa na hatuzipati. Mimi mwenyewe sina kazi, na ndio sababu tumekuja kuwalilia tusikie kama watasikia kilio yetu. Amwe ao maugite nĩ marekora makĩrwo maume thibitarĩ mainũke nĩ arigitani tondũ thirikari ndĩrarĩha mbeca icio. Haitusaidii hata maana hata nikitoka huko wakati walisema siwezi, sitapasuliwa kwa sababu sina pesa. Nilitoka na uchungu na hakuna dawa yoyote walinipatia kutoka hospitali mahali nilikuwa ninatibiwa. Matarĩirie atĩ rĩrĩa thirikari yakorwo ĩkĩrĩha ndĩramarĩhĩra mbeca ciothe, koguo magatigwo na mũrigo mũnene mũno wa kũrĩha thirĩ thibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona andũ ao a bamĩrĩ mamaikare haraihu. It is not rahisi kwa sababu mi wakati niligojeka nimetumia pesa yangu yote ikaisha, nikaanza kutumia ya familia yangu, familia yangu wenye wamehangaika sana na mimi hizo miaka zote, na sifanyi kazi, kwa hivyo nategemea familia. Sasa hata saa hii sasa familia wamechoka na mimi. Famĩlĩ nyingĩ iria cina arwaru aya a kansa aingĩ ao rĩu mendetie indo ciao magatigwo matarĩ kĩndũ, kĩeha gĩkamanyita oroho na ningĩ makagũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya meciria. Mtu anachangwa ako na stress, hata hiyo serikali inafaa kuangalia after treatment hao watu watakuwa wanapelekwa wapi. Kuna pahali serikali yetu imefail. Nĩ mathiĩte na mbere na kũũria thibitarĩ cikorwo cikĩgathĩkwo na macini cia chemotherapy na cia radiotherapy nĩguo mahote kwamũkĩra ũrigitani mwega. That increment even that they made is not enough because it doesn't cover the entire treatment. Otherwise it's really not helping. It's not helping at all. We need an increment. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana hihi thirikari nĩ ĩkũigua kĩrĩro kĩa andũ na kũmariũkĩria gĩthithi na kũmarora na ritho rĩa tha. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Dan Chege. Thengiũ mũno Chege, na ũhoro ũcio nĩ ũmwe wa marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria gũkũ studio, tondũ amwe a arĩa mararagia hau tũrĩ nao gũkũ studio, ũguo nĩ megũkorwo magĩtũkunyĩra tuo hanini ũrĩa maũndũ maikaire ũhoro-inĩ ũcio wĩgĩmaine na ũrigiti wa mĩrimũ ngũrani ya kansa gũkũ bũrũri-inĩ kũhetũkĩra rũhonge rwa SHA. Rĩu ĩmwe kwa ĩmwe nĩ tũingĩre ndereti-inĩ, tũkĩanjĩrĩria na mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni wa Njehia. Gathoni wa Njehia arĩ na andũ arĩa matoranĩtie thĩinĩ wa mũrimũ wa kansa ya nyondo. Nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria thabarĩ ĩrĩa magerete na maũndũ matiganĩte, ũguo njikĩrie Gathoni wa Njehia mwaro nĩgetha atwambĩkĩre ndereti ĩno. Gathoni, ũngĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe, mwaro nĩ waku. Thengio muno Haron, na onawe mwiroreri ndukariganirwo ati no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ya 22888. Ririkana mũrimũ ũyũ ona angĩkorwo we ndũrĩ mũrwaru, ũrĩ na mũrwaru kana nĩ ũĩ mũndũ mũrwaru, na macio nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩnyitanĩra nĩgetha ona angĩkorwo tiwe mũrwaru no wagahota gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa mũrwaru. Gũkũ studio ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya Na nĩ atorania a mũrimũ wa kansa ya nyondo me gũkũ gũtũhe mwĩhoko, me gũkũ kũmĩrĩria mũndũ o wothe ũngĩgĩkorwo hihi nĩ araheirwo riboti ĩyo atĩ nĩ mũrwaru na akona ta mũtũrĩre wake ũkinyĩte mũthia. Nĩ ũkuona makinya marĩa matacũkĩtie ma gwĩcokanĩrĩria, ma kũhe arĩa angĩ mwĩhoko na magakorwo atĩ mĩtũrĩre yao no ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo. Harĩa mwena wakwa wa ũmotho tũrĩ na Mary Mwangi. Mary Mwangi, karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Ngũhe kamweke ũgeithie mwĩroreri. Mũrĩega eroreri aitũ othe, nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo haha hamwe na ithuĩ. Haha marĩtwa njĩtagwo Mary Wambui Mwangi na ndĩ mũtũrania wa kansa maita merĩ, ya mũgongo na ya nyondo. Thengio mũno, na nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ ũgĩtũhe na karũgano kau na njĩra ndikĩru. Haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Egla Wambui Gatiri, karibu sana kwa Inooro TV. Thengio mũno Muthoni. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ndinawoya tarĩ raithi. Njoke njuge niĩ ndĩ mũtũrania wa, nĩ ngoretwo ngĩrũa kansa ya nyondo na no ndĩrathiĩ na mbere kũnyua ndawa o ngĩhokaga Mwathani. Wambui, harĩ riboti twakorwo tukĩrehera mwĩroreri wa Inooro TV harĩa karaviceni-inĩ yake, na nĩ twakuona hau mũrũrũngano-inĩ wa arwaru a mũrimũ wa kansa. Hihi no tũtarĩrie na njĩra nyandandũku nĩkĩ kĩratũmĩte gũkinyĩrĩre atĩ mũndũ mũrwaru, mũndũ ũrĩ na mũrigo mũritũ wa gũkorwo atĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩetha hinya wa kũrũa na mũrimũ e barabara-inĩ agĩtabania mũrũrũngano? Okay, nyambe njuge nĩ wega kũrĩ eroreri aitũ a Inooro TV, na nĩ thengio mũno nĩ andũ arĩa othe maraigua rũthiomi rũrũ twaragia rwa Gĩkũyũ, tondũ ũmũthĩ nĩ tũkũhota kwaria na mana kinyi ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano wa ira, na nĩguo andũ mamenye kĩrĩa kĩratũmĩte tumĩre barabara. Tũraumĩrĩte barabara nĩ ũndũ wa gũkorwo nyamũ ĩno twareheirwo ĩtagwo SHA, nĩyo ĩtũrũgamagĩrĩra matibabu-inĩ maitũ ma mũrimũ wa kansa. No nĩ hakinyĩte handũ SHA ĩkaremwo nĩ kũruta wĩra, wathiĩ ũkerwo mbeca iria matwĩkĩrĩire nĩ cithirĩte. Rĩu tũkĩona hatirĩ ikinya rĩngĩ, na thirikari twageria kũmĩarĩria nĩ tũrĩrĩte mũno, tũkarĩra mathibitarĩ-inĩ maitũ, tũkarĩra kũrĩ andũ arĩa tũrakinyĩra thirikari, no tũkona hatirĩ na ikinya maroya. Tũrĩ ta arwaru nĩ tũkoragwo na ũhoro wa kũnyitana nĩ ũndũ wa kũmanĩrĩria, nĩ tũkoragwo na mitandao, nĩ tũkoragwo na ciama, na nĩ cia kwaria ũhoro witũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere gũthondekwo, nawe ũkinyĩtie ha, nawe wambĩrĩirie ha. Tũkĩona rĩu njĩra ĩrĩa njega kũgerera kĩama gitũ gĩa KENCO organization nĩyo tumĩrire barabara twarie nĩguo thirikari tũigue kana nĩ ĩgũtũigua. Rĩu tũraumĩrĩte barabara nĩ ũndũ wa gũtwara petition citũ kũrĩa kwa SHA, tuone kana nĩ megwĩtĩkĩra kuongerera kĩwango kĩa SHA, tondũ kĩrĩa matũhete gĩtiratũigana. Ngĩenda kwaria ũhoro wa SHA ĩna tofauti mũno na ũhoro wa NHIF, tondũ SHA NHIF yatwĩkĩragĩrĩra 600,000, no rĩu SHA haha tũrĩ ĩratwĩkĩrĩra 400,000 iria itaraigana mũrimũ wa kansa. Mũrimũ wa kansa hĩndĩ ĩrĩa wakũnyita ũkoragwo ũkĩendwo ũthimwo nĩguo ũmenyekane kana wĩna kansa. Ũndũ wa mbere, ndũngĩhota kũmenyekana kana wĩna kansa ũtarĩ mũthime, na ithimi icio itikoragwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA. Koguo tũcokaga mĩhuko itũ tũrĩ arwaru, bamĩrĩ ĩgakũrutĩra kana arata. Rĩu ũgĩũka gũkinya ũhoro wa gũtuĩka nĩ ũrathiĩ na mbere na chemotherapy, radiotherapy, na icio operation cia nyondo, rĩu ĩgakorwo SHA already nĩ ĩthirĩte. Koguo rĩu ũgĩthiĩ na mbere na treatment, wathiĩ kũrĩa magakwĩra SHA nĩ thiru, mbeca iria maragwĩkĩrĩire hatirĩ, koguo rĩu no ũcokire mũhuko-inĩ waku kana mũhuko-inĩ wa arata. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũrĩmĩte tumĩre bara, na tũtitigĩte kumĩra thirikari ĩtangĩcenjia mĩkĩre yao ya maũndũ. Thengio mũno Wambui, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtĩtĩrithia hau, na tũgakĩhoka nĩma atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩigua makaya mau na ĩkorwo ĩkĩrũmbũyania na mũrwaru wa kansa kũringana na gĩkĩro kĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩrũmbũywo. Mary Wambui Mwangi, reke twambĩrĩrie nawe, na watwĩra wĩ mũtorania wa kansa maita merĩ. No tũtarĩrie hihi ũkoretwo wĩ mũtorania kwa ihinda rĩigana atĩa, na makĩria kansa ĩno ya nyondo gwakinyĩrĩirie atĩa ũkĩrwo rĩu wĩna kansa ya nyondo? Oh, thengio mũno. Rũgendo rwakwa rwanjirie 2016, ngĩgĩa na kansa ya mũgongo, no ndiamenyekire hĩndĩ ĩyo nĩ ya mũgongo, Tondu ndambire guthondekwo ni TB na nginyua ndawa hakuhi mwaka mugima tondu ndanyuire mieri 11 no nginyua ngikinya mweri wa 11 kunyua ndawa cia TB ri ngiremwo ni gwitwara maguru magikua. Na hau niho tuonire ta family tukiona ndiragira handu ha ndawa ici indeithie ri ni kwasen ndirawasen. Koguo tugithie kwi ndagitari ungi family doctor na ucio niwe watutumire kwa oncology. Hau mbere ngithondekwo TB ri ni ndekitwo MRI na MRI iyo ni conclusion ni yaugite atiriri njikwo test igiri, imwe yari ya TB na imwe ya cancer, no iyo ya cancer ndiekirwo. Koguo twathi kwa oncologist niwe wathire agitutuma tugithie riu ngikwo test nyingi na thutha ucio niguo ndonekanire ndina cancer ya mugongo stage 3B. Ngithondekwo cancer ya mugongo, ngikwo radiotherapy na nginyua chemotherapy oro. Nginyua nginina iyo riu ni 2017. 2017 ri 2018 February rucini rumwe ngithamba ri niguo ndaiguire ndahutia handu ndakwama nyondo-ini ngĩigua hena haimbĩte hena wĩimbo na ngĩthiĩ thibitarĩ mũthenya ũcio na ngĩthiĩ ngĩra ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra twambe tũrĩkie gũthondeka mũgongo nĩguo rĩu twambĩrĩrie nyondo. Koguo nĩ ndaninire ta mĩeri 2 itanjĩtie gũthondekwo nyondo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie gũthondekwo rĩ nĩ yonekanire nayo ĩ cancer na ĩ stage 3 na nĩ ndakuire ngoro mũno tondu riu ni ndaugite ni ndathondekwo cancer na ni ndari hakuhi kuhona. Riu ngimenya ndawa icio itinaruta wira. Riu hau niguo rugendo rwakwa ruu rwa nyondo rwanjirie. Ngithie ngikwo surgery, ngikwo radio ingi nyondo na nginyua ndawa miaka 2. Na 2020 niguo nderirwo riu cancer yakwa ni ithirite. Na kuma hindi iyo ri njukagira o muthenya ndokira ngera Ngai ni thengio na ngakenerera muthenya ucio na nikio riu ndi haha. Ni thengio nigetha umiririe mundu ungi kugerera rugano ruru no akigua maita mere na akagia na ucamba ucio wa guthie na mbere na kurwa na nginya kwa ihinda riri tugakorwo tukimwita haha eta mutorania Wambui Gatiri. Yes, my name. Kuringana na gitongoria kia mwaka uyu gia kutambia umenyo wigie murimu wa cancer kuma kuri ruhonge rwa urumwe wa kimabũrũri maundu megie urigitani kia WHO ni ati gutire rugano rwa mundu ruhanaine na ruria rungi. Ona angikorwo muri haha muri Wambui eri na inyuĩ muri atorania murimu wa cancer ya nyondo, gutire rugano ruhanaine na ruria rungi. Wendio kana uhana ta miri ni gwithamba wethambaga ukiigua kindu kana gwakinyiriire atia nigetha uthie thibitarĩ na wirwo wina murimu wa cancer ya nyondo? Okay, uhoro wa mirimu, uhoro wa kumenya wina cancer ya nyondo kana wi murwaru ikoragwo itofauti tondu kuri andu angi maiguaga mena uimbo na kuu nyondo-ini thiini, kuri angi nyondo icenjagia rangi ikahana ta kara ya icungwa. Kuri angi nao magiaga ni thina wa gwithua na riu ta riu ucio thina wa gwithua ni hinya muno umenye kana wina cancer. No riu nie kesi yakwa yari ya kugia na githundo ngigia na uimbo na kuu nyondo-ini, na hindi ndagiire uimbo kwari 2021 ngikira tondu nie ndiaiguite mundu ungi murwarite cancer ya nyondo ona ndiaiguite mundu ungi wina murimu, so ni ndakirire ngitakumenya ni atia no nderaga arata akwa ni ndiraigua nyondo yakwa ina gathina. No tugatiki undu ucio tari oraithio uguo, no ni hakinyire handu hagiuka hindi ya COVID. COVID riria yokire no yokire guteithia mwena wakwa tondu twaikarire mucii, koguo hindi ciothe mundu wothe ni arahota kwirora. Na ni ndakorirwo nginyitwo ni murimu wa COVID nie, na hau riu niguo ndamenyire seriously ndi murwaru tondu ndathie kurorwo ndina thina wa kuhuhia, ndina thina wa thakame, thakame yakwa ni yathiite thi kiwango yari 4. Niguo gwathimirwo ngituika riu niguo nderire ndagitari ona tondu murathondeka COVID ona nyondo eno no ndwaru ina gathina ni nyimbu riu ni ambitie gutura na ngaiguaga ta itari mwega, no ndiari na thina wa kurusa kiro na andu angi ni maruzaga kiro, ni kiro ciakwa ciari o njega, koguo ndungiamenyire kana ndi murwaru. Riu hindi iria ndathire guthimwo ni ndathire thibitari witu wa Mathari wi haha guku Mathari, Mathari itagwo Mathari mento nikuo ndaroreirwo, ngikwo nyamu ngikwo ready ngikwo nyamu ngithimwo mbica. Rĩrĩa ndahurirwo scan iyo ikionania ndina mass Na ngĩtũmwo Thĩka. Thĩka makĩndũma Kĩambu, kũu nĩkuo ndatũmirwo thiĩ ngeke biopsy. Rĩrĩa ndekirwo biopsy, gũkĩonekana ndĩna thĩna wa cancer na ĩ stage 3. Hau na hau nĩho ndambĩrĩirie ũhoro wa gũgĩthondekwo. Na ndeto icio waciamũkĩrire atĩa? Kũrĩ kwa ihinda iraihu tũkoretwo waigua mũndũ ena mũrimũ wa cancer kana werwo ena mũrimũ wa cancer, kĩndũ kĩa mbere mũndũ onaga gĩkuũ. Hatiarĩ hahũthũ, reke njuge kwarĩ ũndũ mũritũ mũno, tondũ rĩu niĩ kwĩrwo ndĩna cancer nĩndarigirwo ngwambĩrĩria nako. Nĩ niĩ mami, nĩ niĩ baba wa ciana ciakwa, njoke njĩrwo nĩndagĩa na cancer. Rĩrĩa nderirwo ndĩna cancer, rĩu ndamenya wega wekwo biopsy nĩwe ĩkoragwo ĩgĩ confirm wega wĩna cancer. Mũndũ gũkũ kũngĩ, ndũkanerwo nĩ mũndũ wĩna cancer ũtambĩte gũconfirmĩrwo na biopsy na indo ta MRI. Ithimi icio ciothe niĩ nĩ ndagereire, nĩ ndekirwo MRI, nĩ ndekirwo PET scan, ngĩcoka rĩu ngĩkwo biopsy. Rĩu nĩguo ndaconfirmĩirwo wega ndĩna cancer na ĩ stage 3, na ndagĩtarĩ wakwa wa Kiambu agĩkĩnjĩra nĩ ngũtinio nyondo. Rĩrĩa nderirwo ũndũ ũcio, ndwarĩ ũndũ mũhũthũ mũno harĩ niĩ, warĩ ũndũ mũritũ watũmire njenjie mĩkĩre yakwa ya maũndũ. Na nĩ waigua ndaumĩte kũrwara COVID, rĩu nĩ ndaingĩra kĩũndũ gĩa kwĩrwo rĩu ningĩ ndĩna cancer. Nĩ ndathirire mũno mũno kĩmeciria. Reke njuge ona mĩrimũ angi nĩ ndĩmũheaga gĩtĩo, ona hakinya handũ hangĩ ndĩmwĩtaga mwarimũ, my teacher ũyũ, tondũ nĩwe wabundithirie. Rĩu makĩambia kũnimenta wega, kũnjĩra to nginya ngue, nĩ ngũhona. Na ni gũkũ no ndĩrona aca nĩ ta ngũgĩkua, tondũ nĩ ndagĩtinirio nyondo. Nĩ hagĩaga na gathĩna ga kwaga gwĩtĩkĩra. No rĩu tũtingĩgĩ compare andũ arĩa maramenyekana nĩ arwaru cancer na ihinda ritũ, tondũ rĩu ithuĩ twĩkuo kũmera to nginya makue, kũmera nĩ mekũhona, nĩ tũramahe mwĩhoko. Ithuĩ tũtiarĩ na andũ a gũtũhe mwĩhoko. Nĩ warwara cancer, ũndũ wa mbere famĩlĩ ĩgakweherera. No ti yakwa, yakwa ndĩnjehereire. Matikaigue me mĩciĩ mauge nĩ ndĩrauga ndĩramacambia Inoro atĩ nĩ manjehereire. Famĩlĩ yakwa nĩ ĩnjĩkĩte wega mũno, nĩ ĩbuatĩte kuma rĩrĩa ndarwarire nginya ũmũthĩ ũyũ, no mandeithagia. No andũ aingĩ nĩ marakorwo mena thĩna wa cancer, makakorwo na mathĩna ma kũhinyĩrĩrĩka, tondũ famĩlĩ mehagĩrĩra nĩ ũndũ wa gĩkuũ. Nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa meciria, andũ arwara cancer nĩ ũgũkua. Koguo naniĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ warĩ thĩinĩ wakwa. Ona aya moka manjĩra, "Ĩhĩ, nĩ ũkũigua wega, nĩ ũkũhona," no ndamenyaga inyuĩ thiĩi, no niĩ nĩ ndĩramenya wega harĩa ndorete. Ĩ kau nĩ karũgano. Rĩu karũgano gakwa gakĩrĩ ũguo, no ndeci nĩ ndaiguire guoya mũno na ngĩmaka mũno, no nĩ ndacokire ngĩũkĩrĩria na ngĩtiga kũiguaga guoya. Nĩkĩo nginyĩte haha nginyĩte. Thank you. Wambui Mwangi, Wambui Gatiri nĩ atwĩra warĩ ũmwe wa arĩa mamũnyitire guoko na kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩtĩkĩra na gũkorwo makĩginya na gũkorwo makĩhona. We warĩ na andũ makũnyitire kana warũire mbara ĩyo wĩ kana andũ hihi arĩa makũrigicĩirie? Nĩ ke njuge ndarũire mbara ĩyo ndĩ wiki na bamĩrĩ yakwa na arata. Arata na bamĩrĩ nĩ manyitĩrĩire mũno mũno mũno, ciana ciakwa na my sisters nĩ manyitĩrĩire mũno. No hau kabere rĩ, ngĩmenya 2018 especially nyondo rĩ, ngĩmenya nĩ ndarwara rĩ, nĩ ndarĩ na mũtumia mũrata warĩ na breast cancer, no aheaga ũhoro nĩ arwarĩte na agatinio nyondo na agathiĩ India na agathondekwo ta mĩaka ihinda ka mĩaka 2 kana 3. Hau 2017 rĩ, nĩ aheaga ũhoro wa cancer. No rĩu niĩ tondũ ndirĩ ũndũ ndoĩ wa cancer rĩ, na ndirĩ ndiarĩ mũrwaru na ndirĩ mũndũ ũngĩ ndoĩ mũrwaru rĩ, yani ndwarĩ thĩinĩ wakwa. Nĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũracea na mũrata, no mũrata ũcio ndarĩ kĩ ndarĩ hau. No nĩ acokire mũtumia ũcio rĩ, akuire 2017, agĩkua September. Na ni na rĩu hĩndĩ ĩyo agĩkua, niĩ nĩ ndarĩ mũrwaru no ndiamenyekete. Rĩu koguo niĩ hĩndĩ ĩrĩa nderirwo rĩu kwanja cancer ya nyondo rĩ, ya mũgongo, ndiarĩ nĩ twĩte ta bamĩrĩ rĩ, nĩ twetereire mũno na nĩ twarĩ iga nĩ twendaga kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrandĩa, tondũ nĩ ndahĩnjĩte mũno, nga-lose weight, na rĩu ndiretwara, na rĩu mũgongo nĩ wanjĩtie gũtura na tũtiramenya nĩkĩ. Na twerwo nĩ ndawa cia nĩ TB rĩ, na ndawa cia TB itiraruta wĩra. No ya nyondo, hĩndĩ ĩrĩa ndarwarire rĩ, nĩ ndarĩrire mũno mũno mũno, tondũ ona nĩ ndaugĩte ndigũthondekwo rĩngĩ. Ona ndaugĩire ũguo ndĩ thibitarĩ ndatwarwo rĩu nĩguo ndagĩtarĩ atwĩre plan ya gũthondekwo nĩ atĩa rĩ, nĩ ndarĩrire mũno mũno na ngĩrega na ngiuga ndigũthondekwo, na tondũ ndioĩ mũndũ warwarĩte cancer akahona, tondũ mũtumia ũcio ndoĩ rĩ, nĩ akuĩte. Koguo rĩu niĩ ũrĩa ndekire rĩ, nĩ kwanjia kũbanga ũrĩa mathiko makwa magakorwo, tondũ nĩ ndoĩ ndikũhona. Ũndũ ũngĩ, andũ makwĩraga stage 1 na 2. Nĩ ũkũhona, nĩ njega, nĩ manĩnjagwo na andũ nĩ manjĩrĩte ũguo mũno, na andũ magakĩnjĩra stage 1 na 2 yaku ĩgũkorwo stage 1 na 2. Koguo niĩ ona ngĩgĩra result rĩ, ndoĩ yakwa ĩ stage, cancer ĩ stage 1 na 2. No hĩndĩ ĩrĩa ndakorire ĩ stage 3 rĩ, rĩu nĩ ndamenyire hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Koguo ngĩmenya ona ndanyua ndawa, mũtumia ũrĩa yake yarĩ stage 3, ona anyua ndawa no akuire, koguo naniĩ rĩ, no ngũkua. Ĩĩ, koguo ndiarĩ mũndũ ndoĩ. No hau rĩu ndanjĩrĩrie gũthondekwo rĩ, nĩho rĩu twanjire. Ndagĩtarĩ nĩwe watũteithirie, tondũ nĩ ndarĩ na ndagĩtarĩ surgeon mũrata, nĩwe wandeithirie na akĩndũma kwĩ ndagĩtarĩ wa gũthondeka cancer. Na ndathi kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndathire nake, agĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ mwega mũno na akĩndarĩria. Nĩ twathiaga ta family na agatũtarĩria, no hakĩrĩ na challenge, tondũ ũmenye ndauma gũthondekwo mũgongo na mbeca rĩu gũtirĩ. Koguo nĩ tũrabatara mbeca, na cancer ĩ goro mũno mũno gũthondeka, na nĩkĩo ũronire ona ira kwĩna twĩna mũgomo wa SHA nĩguo yongerere mbeca, tondũ ta rĩu mũciĩ Gathoni twĩna andũ aingĩ, twĩna arwaru aingĩ mũno me mũciĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ metereire, metereire gũkua. Tondũ rĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njuge ndakĩrĩ privilege, reke njuge ũguo, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩyo NHIF nĩ yarutaga wĩra, tondũ surgery iria ndekirwo rĩ, tiga ndagĩtarĩ ndarĩhaga rĩ, ndiarĩhaga cia thibitarĩ. Kĩrĩa NHIF nĩyo yathiaga, o ndathi surgery ĩka approve 1,130. Ningĩ ndathiĩ rĩngĩ na ndĩathiraga ũũ. Rĩu SHA ĩrathira na ihenya, tondũ ona wathiĩ na NHIF mbeca icio ciathira rĩ, ndũikaraga mũno, nĩ macokaga makongerera na ũgathondekwo, na matirĩ macoki, gũtirĩ mũrwaru ũrĩ wacokithio hĩndĩ ya NHIF atĩ akerwo ndegũthondekwo tondũ mbeca ciake nĩ thiru. Thibitarĩ no yamũthondekaga, yetereire thirikari yerũhie mwaka waku nĩguo ũrĩhĩrwo. No rĩu SHA harĩa ĩrathirĩra rĩ, ona thibitarĩ nĩ tũronire kwanja thibitarĩ private nĩ iraregire ũhoro wa SHA, tondũ ona matirarĩhwo. Nĩwona rĩu koguo rĩ, arwaru nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno mũno, na kwĩna arwaru aingĩ mũciĩ, na tondũ cancer nĩ gorogoro rĩ, andũ arwaru aingĩ matira afford gũthondeka. Arwaru aingĩ, toguo Egira augire, warwara cancer family nĩ ĩgũtiganagĩria, arata nĩ magũtiganagĩria, rĩu ũgekora werĩ wĩ wiki, na wĩ wiki rĩ, ndũrĩ mbeca. Na mũno mũno warwara cancer yatuĩka nĩ stage 3 kana 4, ona family, ona arĩa makwendete nĩ mareherera, tondũ o marona ũgĩkuo nĩguo, tondũ andũ aingĩ cancer yagwetwo rĩ, monaga gĩkuũ. No niĩ nĩ ngwenda njĩre andũ ũmũthĩ atĩrĩrĩ, cancer warwara rĩ, ithuĩ tugaga no ta mũrimũ mĩrimũ, tondũ ona mĩrimũ ĩno ĩngĩ to ĩroraga andũ, no ũngĩthondekwo, tondũ rĩu niĩ ndarĩ stage 3B na stage 3, na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ndatũrire gĩtanda-inĩ ngomete ndĩ bedridden, na nĩ ndacokire ngĩũkĩra na Ngai akĩhonia. Na nĩkĩo waigua Egira auga atĩrĩrĩ, niĩ nderaga Ngai wahonia rĩ, ũndeithie ndeithie andũ arĩa angĩ, nĩguo mũndũ ndakanagerere harĩa ndagereire itarĩ na mũndũ njũĩ ũngĩnyũmĩrĩria, tondũ onokorwo wĩna family na arata rĩ, ta rĩu Egira ingĩmwĩra nĩ ndĩraigua, ndokĩra ngaigua nogete, ndokĩra ndaigua ndirĩ ũndũ ndĩrenda, nĩ ekũ understand gũkĩra ũrĩa ingĩra mũndũ ona wa family. No wĩre mũndũ atĩ kana mũrata atĩrĩrĩ, niĩ ũmũthĩ njũkĩrire, no egũkũria kaira ũrarutire wĩra mũingĩ atĩa, nona ndanaerewa. No mũndũ ũgereire through cancer rĩ, nĩ ekũgĩa na ũmenyo na amenye kĩrĩa kĩratũma wĩke atĩa, tondũ ona wathondekwo treatment ya cancer ĩ side effects, long side effects. Tondũ ta rĩu niĩ rĩ, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 10, na no njiguaga icio side effects, no njiguaga ndĩrĩ onacio. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru arwara na akora mũrwaru ũngĩ ũtoranĩtie, nĩ agĩaga na ũmĩrĩru na nĩ agĩaga na courage ona ya kũnyua ndawa na ya gũthiĩ thibitarĩ, tondũ nĩ arakuona. Ĩĩ, na rĩu niĩ ũguo nĩguo njĩkaga, nĩ ndeithagia arwaru aingĩ mũno. Nĩtũgũka hau, nĩtũgũka hau. Na hau nĩ ũgũtũtarĩria na njĩra ndikandikĩru. Na nĩ ngatho cia mwanya ona nĩ ũndũ wanyu gwĩtĩkĩra gũka gũkũ na kũgayana rũgano rwanyu na andũ arĩa angĩ mangĩkorwo makĩgerera gathabarĩ o ta kau. No kwa ihinda rĩrĩ, reke twambe tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tondũ nake Haron Njoroge wa Maina arĩ na mũtaaramu, nĩgetha nake atũtarĩrie mwena wa ũtaaramu ũhoro wĩgiĩ kũrora ũndũ ũmwe na ũrigitani wa mũrimũ wa kansa ya nyondo. Haron. Thengio mũno Gathoni, mũrĩ na Wambui erĩ mwena ũcio wa studio nĩ gũtũtereba wega na gũgĩtũmenyithia thabarĩ iria magerete, nĩgetha makorwo makinyĩte haha na ũtorania ũrĩa makoretwo naguo gũkinyĩria ihinda rĩrĩ na kiugo kĩrĩa maraumĩrĩria mũrwaru wĩ hau nja, wĩ mũciĩ, wĩ thibitarĩ, na mũndũ wothe ũngĩkorwo akĩamũkĩra Inooro TV handũ hothe arĩ, agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti kana kũhona mĩrimũ ĩtiganĩte ya cancer, tondũ nĩtũkĩũĩ cancer nĩ mĩhĩrĩga ngũrani. Gathoni, toguo atarĩria, mwena ũyũ wa studio tũrĩ na mũtaaramu rĩu ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megemaine na ũrigiti wa mĩrimũ ngũrani ya cancer, na etagwo ndagĩtarĩ Joyce Kinyanjui. Tũkũnyite ũgeni rũcinĩ, kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Karibu sana gũkũ Inooro TV. Asante. Very good. Rĩu ndagĩtarĩ, nĩ hĩndĩ rĩu twanjĩrĩria mweri wa 10 ũrĩa ũkoragwo wĩ mweri wa gũtambia ũmenyo wegemaine na mũrimũ wa cancer gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ atĩa tũreka, kana nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ihinda rĩrĩ nĩgetha tũmenyithie andũ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer, makĩria cancer ya nyondo? Mweri ũyũ wa 10 ũkoragwo wĩ mweri wa kansa ya nyondo. Nĩrĩo tũgeragia kũmenyithia andũ ũrĩa magũthiĩ mekwo screening, tũga create awareness, tũgathiĩ matũra-inĩ tũkamathomithia ũhoro wa kansa ya nyondo, kĩrĩa mangĩona nĩguo mamenye hena bata wa gũthiĩ thibitarĩ. Na makĩria wa ũguo nĩ twendaga kuelimisha andũ makĩria to kansa ya nyondo peke yake, kansa ngũrani ngũrani, nĩguo andũ maikare mehũgĩte. Very good. Hau tũgĩthiĩ rĩu kũrĩa matũra-inĩ, ta rĩu nĩ tũrona kĩbũrũri, mĩhang'o ĩyo ya kũmenyithia andũ kana awareness ĩyo, igongona national rĩgatabanĩrio kũrĩa kaunti-inĩ ya Turkana. Rĩu andũ mathiĩ, nĩ wagweta mwathiĩ kũrĩa matũra-inĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩka screening na kĩ muoyaga andũ, nĩ mũndũ wothe ũbatiĩ gwĩkwo screening, ka nĩ kũrĩ gũthuranio andũ mathuranagio, ka nĩ mũndũ wothe ũbatiĩ gwĩkwo screening? Harĩ cancer tofauti nĩ tũroraga mĩaka. Ta rĩu ũkoraga cancer ya nyondo nĩ tũroraga kuma reproductive age, kuma mĩaka 20 gũthiĩ na igũrũ, tondũ ũrakora ti ta tene rĩrĩa tugaga ĩnyitaga andũ kuma mĩaka 40 gũthiĩ na igũrũ. Thikũ ici nĩ ũrakora nginya tũirĩtu twa mĩaka 20s, 25 nĩ tũrakorwo na cancer ya nyondo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ma ũrĩa tũikaraga thikũ ici. So nĩ tũhimizaga even from 18 nĩ tũramera marorwo, tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ mũndũ anjirie thĩna ũyũ, anjirie kũgĩa na wũimbo tene, no agĩkira ndathire kũrorwo thibitarĩ. Koguo nĩ tũramahimiza from young age makaroragwo tene nĩ tene. Yeah. Nĩ ngatho ndagĩtarĩ. Rĩu tũingĩre ũhoro wĩgiĩ breast cancer ika. Ithabu rĩronania atĩ o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ twandĩkithagia andũ ta 6800, 700, 800 arĩa marwarĩte mũrimũ wa cancer ya nyondo. Nĩ ithabu rĩbatiĩ gũtũmakia? Nĩ ithabu rĩbatiĩ gũtũmakia, tondũ nĩ twagĩrĩirwo tũrore ũrĩa tũkũnyihia namba ĩyo. Onakorwo tũtikũmĩnina rĩ, nĩ ĩbatairwo ĩikũrũke, tondũ andũ makinyĩte 5,000, 8,000 magĩkua nĩ mũrimũ wa cancer rĩ, ũcio ti ũndũ mwega harĩ bũrũri. Koguo nĩ tũbataire ta bũrũri twĩcirie nĩ atĩa tũtareka na nĩ atĩa tũbataire twĩke nĩguo tũnyihie namba ĩno, tondũ ti atĩ ti ũndũ ũtangĩhotekeka, nĩ ũndũ ũngĩkwo na tũngĩrutanĩria, I believe namba ĩyo no ĩikũrũke. Yes. O ithabu-inĩ rĩu rĩ, rũhonge rwa bũrũri rwa Cancer Institute rũrauga atĩrĩrĩ, atĩ makĩria ya andũ acio nĩ 6,700, marauga 700, 800 hau, so 6700 kana 6800 hau ũguo, no marauga 2/3 ya andũ acio mathiaga thibitarĩ, makakorwo cancer ĩ stage 3 na stage 4. Ũguo nĩ kuga gĩcunjĩ kĩa na nĩ na nĩ waigua Wambui Wambui erĩ magĩtarĩria harĩa ũhoro wĩgĩmaine na stages icio na perception ĩrĩa nginya tũgĩkoragwo nayo na ũrĩa mũtũthomithagia, tondũ nĩ inyuĩ mũtũthomithagia atĩ stage 3, stage 4 rĩu wĩ nĩ ũrathiĩ gũthiĩ hatĩka-inĩ. Nĩ ndariri irĩkũ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmenyera we mwene nĩgetha hihi ahiũhe kũmenya nĩ mũrwaru, ena hihi ũhoro wĩgiĩ cancer ya nyondo, nĩgetha ahanyũke thibitarĩ tũtanakinya stage icio 3 na 4? Ũndũ wa mbere, wĩ ta mũirĩtu kana mũtumia wa reproductive age kana ona arĩa matarĩ a reproductive age, every month thutha wa kahinda gaku ka mweri nĩ ũbatairwo ũkerora nyondo ciaku cierĩ, kana nĩ ũraigua wũimbo, kana nĩ ũrona discharge, kana nĩ ũraigua ruo, kana ũkona ngothi ya nyondo ĩgĩcenjia. That is one thing. Arabu tũgĩthiĩ gũthomithania ũhoro wa cancer rĩ, especially ya nyondo rĩ, nĩ tũmeraga maũndũ marĩa ũngĩona nĩguo ũmenye haha hena gathĩna. Ta ũrĩa Wambui augire rĩ, we rĩ nĩ ahutagia nyondo yake akaigua ĩna ũimbo, no tondũ ndoĩ wũimbo ũyũ nĩ normal kana ti normal rĩ, nĩkĩo akirire. No nĩ twĩraga andũ ũngĩigua wĩna wũimbo oro wothe nyondo-inĩ yaku, ndũbatairwo gũkira, ũbatairwo ũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Ũngĩrora nyondo yaku ũhihinye nipple wone nĩ ĩraruta maĩ kana mahira kana thakame, ũbatairwo gũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Ũngĩrora nyondo wone ngothi yake nĩ ĩracenjia, ũrĩa skin ĩkoragwo, ngothi ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ĩrĩ nyoroku, ũkona rĩngĩ nĩ ĩrairĩrĩra kana nĩ ĩragĩa nona icungwa ũrĩa rĩkoragwo rĩhana, rĩhanaga ta rĩna ngothi nyũmũ, rĩna tũma tũrima. Ũngĩona ngothi yaku nĩ ĩracenjia ũguo, ũbatairwo ũthiĩ thibitarĩ. Ũngĩcoka wĩhutie rungu rwa njegeke gũkũ, ũigue nĩ ũraigua ta wĩna ngaĩ, ũbatairwo bado ũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Ũngĩona nipple yaku nĩ ĩracoka na thĩiniĩ, ũbatairwo ũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Koguo ndũbatairwo waigua ũndũ ta ũcio ũmaĩrĩrie, ũbatairwo ũthiĩ thibitarĩ nĩguo ũrorwo, nĩguo akorwo kwĩna thĩna ũtũmwo wĩke ithimi iria ciagĩrĩire nĩguo ũmenyekane thĩna wĩha. Nĩ harĩ na nĩ tũiguaga nginya arũme nĩ ma affectagwo, nĩ makoragwo nĩ manyitagwo nĩ cancer nginya ya nyondo. Rĩu mũndũrũme ekũmenya na ndariri o icio? Mũndũrũme onake nĩ akũigua wũimbo, kũrĩ mokaga na wũimbo, kũrĩ magĩaga na ngaĩ rungu wa njegeke, nĩ kũrĩ magĩaga na discharge, na bado nĩ kũrĩ makoragwo na ruo. Mũndũrũme harĩ ũmbĩre wake rĩ, nyondo ndĩbatairwo kũneneha. Nĩ ũkoraga rĩngĩ nyondo ĩmwe nĩ yaneneha gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ ndabatairwo kuga rĩngĩ nĩ mwĩrĩ wongerereka. Atĩ nĩ gũthiĩ gym. Nĩ gũthiĩ gym. Ũbatairwo gũthiĩ ũkarorwo. Nĩ ũkoraga kaingĩ rĩngĩ mũtumia nĩ araheirwo mwana, ũgakora nĩ arongithia, no onongithia rĩ, harĩ kĩũndũ kĩreform nyondo-inĩ kĩhana ta ihiga. Aingĩ nĩ maugaga nĩ iria rĩgandĩire na thĩinĩ, mwana ndaranina iria, no aingĩ mathiĩ thibitarĩ ũkoraga nĩ ararorirwo na arakorwo nĩ wũimbo ararĩ naguo, na ũratan wathimwo ũgatani gũkorwo ũrĩ cancer ya nyondo. Koguo nĩ tũrahimiza airĩtu kana atumia arĩa magĩa ciana na nĩ marongithia, ũngĩigua nyondo yaku na mwana onga kana ũkaigua wĩna kĩhiga kana ũkona nipple nĩ ĩracoka na thĩinĩ, ndũkauge nĩ ũndũ mwana ataranina iria, ũbatairwo gũthiĩ thibitarĩ ũkarorwo. Wambui mwena ũrĩa mauga atĩrĩrĩ, thabarĩ-inĩ ĩyo yothe rĩ, nĩ waigua Wambui makĩria Egla rĩ, auga atĩrĩrĩ, atĩ aigua ũimbo rĩ, nĩ aragia na arata ake na andũ a bamĩrĩ amwe, makahũthĩrĩria, hũthĩre kiugo kĩu, makahũthĩrĩria kwaga kũmaĩrĩria, na nĩ wagweta kiugo kĩu kũmaĩrĩria. Itemi rĩa arata Na andũ a bamĩrĩ harĩ gũgũtindĩka nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ wethe ũteithio mũrimũ ũtanehĩrĩria nĩ rĩrĩkũ, their role? Ũkoraga kaingĩ ona arwaru nĩ makinyaga thibitarĩ macereirwo. Ũgakora rĩngĩ mũndũ agĩire na kaimbo karĩ kanini biũ, no by the time arathiĩ thibitarĩ nĩ kĩnyamũ kĩimbĩte kĩnene biũ. Ũgakora wamũria aragaga gũthiĩ thibitarĩ nĩkĩ, agakwĩra ũyũ nĩ mũrimũ wa ndĩra citũ, agakwĩra ng'ania na ng'ania wa gwitũ nĩ arĩ na mũrimũ ta ũcio. Ũgakora cultural ingĩ ciĩtagwo cultural beliefs nĩ ira nĩ icangĩagĩra handũ hanene mũno harĩ andũ kwaga gũthiĩ thibitarĩ. Ũkaigua ũngĩ auga nĩ kĩrumi, nĩ kũrogwo. So ũkona andũ nĩ mara discourage nĩ family, nĩ arata, we ndũgathiĩ, nĩ ũgũthira, ũngĩ agakwĩra ũthiĩ ũtũmĩre njĩra cia kienyeji. So by the time ũrakinya thibitarĩ, ũgakora mũrimũ nĩ wathire, nĩ wakinyire stage 4 ũtakũmenya. Koguo tũngĩra andũ matige gwĩtĩkia maũndũ ta macio, moke thibitarĩ mathimwo nĩguo mahote kũhũrana na mũrimũ ũcio, o ta ũrĩa Wambũi auga, we athiĩ thibitarĩ nĩ ahũranire na cancer na rĩu nĩkĩo akinyĩte nginya haha. Yeah. Ngatho cia mwanya. Nĩ hena kĩũria rĩu. Mwarĩkia gũ screen andũ, nĩ mwatarĩria ũhoro wĩgiĩ ndariri, nĩ twa encourage andũ a family gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ na arata gũteithĩrĩria mũndũ ũyũ gũthiĩ thibitarĩ, kũmũtindĩka nĩgetha etĩkĩre gũthiĩ thibitarĩ, hihi mũrimũ ũtanagĩtamba mũno. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ oka thibitarĩ, oka thibitarĩ rĩ, imwe cia iremithia iria iragwetwo nĩ honge cia ũthuthuria rĩ, kũratuĩka mũrigo, limited access ya screening, kũndũ gwa gũthimĩrwo ti kũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũhoro wĩgiĩ mũrigo wa ũrigiti, cost ya ũrigiti, na maũndũ megiĩ kũgirĩrĩria mũrimũ wa cancer. Twanjĩrĩrie harĩa hegemaine na mũrigo, thogora wa ũrigiti wa mũrimũ ũhana atĩa, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ, gũthiaga atĩa na atĩa na atĩa? Ũkoraga rĩu mũndũ nĩ akĩonwo ena thĩna, nĩ oka thibitarĩ, no ũgakora ithimi iria irendekana ciĩna goro na ũgakora andũ matira afford. Ũkamwĩra athiĩ rĩngĩ ahũrwo mbica ta ĩyo ya MRI kana rĩngĩ ekwo ta mammogram, no ũgakora mũrwaru ũyũ ndarahota kũ afford. So ona wamwĩra athiĩ ekwo rĩ, ndagwĩkwo, agũcoka o mũciĩ tondũ ndarahota kũ afford. Koguo korwo no gũkorwo na mikakati ĩngĩigwo matuĩke a gũteithio, especially arwaru a cancer, ũgakora oka thibitarĩ, akorwo nĩ ta mammogram ĩyo, gũgakorwo akorwo nĩ ta SHA nĩ ĩrahota kũmũrĩhĩra, akorwo nĩ ta scans, SHA ĩgatuĩka ya kũmarĩhĩra, no ĩteithĩrĩrie na njĩra ndaya mũno harĩ gũikũrũkia namba ĩno ya arwaru a cancer. Ngatho cia mwanya, ndagĩtarĩ. Nĩ tũgũka nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa access ĩyo ya screening na thogora ũcio. Nĩ njiguire nginya Wambũi harĩa auga ũrĩa ũdrainaga family, andũ magatigwo matarĩ mbeca, na no tuonete kinyagia andũ tũkĩũĩ, family ikaumania na kũhotha indo ciothe hau na igatigwo na mũrigo, na ona ngũgĩciria nĩkĩo amwe manjagia kwamũka mũrwaru ũcio ona arĩ mũndũ wa family. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ndagĩtarĩ, ngatho cia mwanya nĩ gũtũtereba wega maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti wa cancer ya nyondo rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na kũheana ũmenyo kana kwaranĩria, tũteithanie gũtambanĩria ũmenyo wĩgiĩ cancer ya nyondo. Mweri ũyũ wothe wa 10 nĩ wa kũmenyithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer ya nyondo na ũrĩa andũ mangĩgirĩrĩria, ũrĩa andũ mangĩrigitwo, na ũrĩa andũ mangĩikara ona thutha wa kũrigitwo. Reke twambe tũigue uge wa aikari a kaunti ya Laikipia makĩaranĩria na mwandĩki witũ Peter Mwangi kuma kũrĩa Nyahururu. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Haron wa Maina na Gathoni wa Njihia. Ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia, tũkĩrung'a ciĩgiĩ ndereti ya ĩgiĩ kansa ya nyondo na makĩria nĩ kũrĩ atumia. Na nĩ ta ũrĩa ũkĩũĩ, mweri ũyũ nĩ mweri wa ũmenyithania wa bata wa kũrorwo kansa ya nyondo, na tũkĩrĩ haha na ũmwe wa atongoria a atumia mwena ũyũ wa Laikipia arĩa makoretwo magĩthiĩ na magĩthiũrũrũka matũra gũthomithia atumia maũndũ matiganĩte megiĩ wonjoria, ũkũria na ũthii wa na mbere wa matũra gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Na hihi ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro TV, tabarĩra nĩ uge waku. Hihi no wambie na marĩtwa na ũgĩtwĩre mweri ũyũ nĩ mũrimũ wa nĩ mweri wa kũmenyithania ũhoro wĩgiĩ kansa ya nyondo, hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo magĩkĩka magĩthiĩ na mbere gũkũ matũra-inĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Wanjirũ wa Kũiyũkia na ndĩ mũikari wa Laikipia Nyahururu, na no njuge atĩ matũra-inĩ nĩ gũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno marĩa mathiaga na mbere, tondũ andũ aingĩ matikoragwo me aware nĩ gũkoragwo mũrimũ ũcio na nĩ mabatiĩ gũthiĩ gũcekwo na gũthiaga atĩa mũndũ angĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Ũguo aingĩ nĩ arĩa matakoragwo me aware, na nĩkĩo mũrimũ ũcio ũtuĩkaga wa gũ-spread mũno na ũgatuĩka wa gũthĩnia andũ mũno makĩria thĩ kwanza macinani-inĩ. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ mabataranagia gwĩkwo makĩria gũkũ matũra-inĩ icagi-inĩ kũrĩa andũ aingĩ makoragwo na ũhinyĩrĩrĩku wa mbeca, miumagarĩre, magakorwo makĩhatĩrĩrĩka mũno? Nĩ mahatĩrĩrĩkaga tondũ wanyitwo nĩ mũrimũ ũcio nĩma ona thirikari nĩ yũĩ mũrimũ ũcio ũbataraga mbeca nyingĩ mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ mũrimũ ũcio ũrabatara gũthiaga thibitarĩ kaingĩ kaingĩ, gũthiĩ kũrorwo kaingĩ kaingĩ, na nginya rĩngĩ gũkauma ũndũ atĩ no ũthire nja ya bũrũri gũthondekwo na mbeca icio mũndũ ndarĩ. Ũguo ĩbocaga andũ aingĩ, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ harambĩ mekaga, maga gwĩka harambĩ makendia indo ciao, ũkona mũciĩ nĩ wathira, nĩ mendia mĩgũnda nĩ wathira, o magĩthiaga gũthondekwo metereirie atĩ hihi mũrimũ ũyũ nĩ megũthiĩ na makinyanĩrie na matuĩke a kũhona. At the end of the day ũgakora ona kĩrĩa mũrahũthĩrire nĩ kĩnini, kĩrĩa mũrabatara nĩkĩo kĩingĩ. Ũguo mũrimũ ũcio nĩkĩo ũtuĩkaga wa gũ-spread na ũgakorwo ũgĩthĩnia andũ mũno. Na ũrĩa niĩ ingĩũria rĩ, tũrĩ mweri wa cancer awareness ĩno rĩ, nĩ moe jukumu moke macinani. Ministry of Health yũke ĩtũme andũ gũkũ macinani na nĩgetha ĩtuĩke ya gũthomithagia andũ kaingĩ kaingĩ, nĩgetha okorwo nĩ atumia na airĩtu makahotaga gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ kana kũrĩa kwagĩrĩire magathiĩ gũthimwo, nĩgetha mũndũ amenyekane naguo rĩ, agakĩhota at least gũtangĩkĩrwo tene ũtanathiĩ mũno. No matigetagĩrĩre atĩ no mweri ũyũ tu, ũyũ wa mweri ũyũ wa cancer awareness, atĩ noguo ningĩ magoka mwaka ningĩ o ũcio ũngĩ o mweri ta ũyũ, nĩ makiriĩtage this awareness kaingĩ kaingĩ kũrĩ andũ, na ona korwo no mahotage gũthiĩ makanitha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo kanitha gwathira rĩ, makahoya kahinda kanini magathomithia andũ, no tũkorwo twĩ handũ hegega kũrĩ ũguo rĩu tũkoragwo tũrĩ. Na hihi rĩrĩa mũgũthiũka matũra-inĩ andũ aingĩ nĩ mahotaga kũmenya thĩna ũyũ umaga nakũ? Andũ aingĩ matimenyaga, mũndũ no gwĩkora ekoraga, no rĩu kũringana na ũrĩa rĩu tũkoragwo tũkĩthomithio na tũgĩthoma na tũkĩmera, kaingĩ ona mĩrĩre nĩ ĩrehaga mathĩna macio, nĩyo ĩrehaga mathĩna macio me maingĩ, na rĩu tũkamabundithia mĩrĩre mĩega, tũgatigaga indo ici cia chemical maige kando na metĩkĩre kũrĩaga indo cia ũndũire iria ciarĩ cia tene twarĩaga tene, no ti junk food na ndũĩ icio ciothe nĩcio irehaga mĩrimũ ĩno yothe. Mũno ngũha nĩ tũkinye hau nĩ ũndũ wa mahinda, toguo wakĩigua nĩ atĩ gũkũ icagi-inĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo na thĩna wa kwaga gũkorwo na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, na makĩria ta ũyũ ta mũrimũ ũyũ wa kansa ya nyondo ya atumia. Na ũguo nĩ ũndũ ũrabatara gũkorwo na thirikari ona ĩgĩũka na mĩtaratara mĩega ya gũthomithia mũingĩ ona kũmahinyĩrĩria gũthiaga kũrorwo gũthũrimagwo kaingĩ kaingĩ thibitarĩ-inĩ matũra-inĩ matiganĩte. Na nĩ ũndũ wa mahinda ngũhoya nginyia hau handũ-inĩ njokie mwaro mwena ũcio wa studio handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho cia mwanya Peter Mwangi nĩ gũtũtereba wega na uge wa aikari a mwena ũcio wa Laikipia hau Nyahururu. Maugaga nĩ Nyandarua na angĩ makauga nĩ Laikipia. Ngatho cia mwanya gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũcokie mwaro kũrĩ Gathoni wa Njihia nĩgetha nake atũterebe itĩna rĩu rĩngĩ, tũcoke tũcokererie mwena ũyũ. Ndũgathiĩ haraya mwĩroreri, ikarania na ithuĩ. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute ũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũingĩre thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 811 star 447 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. God bless you. Ũcio we ti mũndũ mwega. Atĩ ũrauga atĩa? Ndĩrakwĩra nĩ tiamdad ti mũndũ mwega. Ũndũ-inĩ ũyũ we nĩkĩ wĩkĩte we? Padi yaku purĩta padi ihana. Niĩ no gũkorwo ndĩ mũtumia mwega mũkindĩrĩku. Wow. Ĩ waku. Wow. Ĩ waku. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ wa kansa ũndũ ũmwe na gũtambia ũmenyo wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa kansa ya nyondo. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ, tũthiĩ o nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ tũnyitanĩre na mwandĩki wa mohoro Theuri wa Mbogo tũigue aikari a gũkũ Nyĩrĩ marĩ na marĩkũ ma kuga. Thengi muno na ũgakĩnyamũkĩra wega kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Na kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio na mũrimũ wa kansa, ũrĩ ĩmwe wa mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio. Na mweri ũyũ nĩ mweri thĩ yothe ĩrakorwo ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo, na tũkorwo tũkĩaranĩria na mũtaaramu na mũrigitani agĩtwĩre hihi ndari cia mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ikĩhana atĩa. Thengi mũno gũkũ nĩ kwa Inoro TV na no nyende Ũkĩambĩrĩria na rĩtwa rĩaku na ũgĩtwĩre ndariri cia mũrimũ ũyũ wa kansa gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ihana atĩa? Thengio mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Lydia Warũĩ na ndĩra coordinate maũndũ megiĩ cancer kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Njuge mũrimũ wa cancer nĩ ũtũgũmĩire mũno na makĩria ũyũ wa nyondo. Nĩguo ũtongoretie harĩ cancer iria ciothe tũrona, ũkarũmĩrĩrwo nĩ ya mũmero, ya prostate, tũthiĩte ũguo ya nda, ya cervix. Cancer nĩ nyingĩ no ya nyondo nĩyo ĩrĩa ĩtongoretie. Harĩ cancer iria ciothe tũrona, reke tuge ya breast nĩ 70% harĩ cancer icio ciothe tũrona. Na njuge atĩ nĩ ũndũ wa kĩeha tondũ cancer icio tũraciona hĩndĩ ĩrĩa gũcereirwo. Ũkona nĩ cancer ĩyo ya nyondo andũ nĩ maroka marĩ stage 3 and 4. Nĩkĩo mweri ũyũ waigirwo nĩgetha tũka create awareness ya mũrimũ ũcio wa nyondo, tondũ nĩ mũrimũ ũngĩoneka tene mũno na cancer ĩngĩtuĩka ya kuoneka tene nĩ ĩhonagwo. Cancer ĩno nĩ ndauga nĩ ĩnyitaga ona athuri, no ũrigitani ũkoragwo ũhana wa atumia, ona kũrora ũroragwo ũndũ ũmwe. Njuge no wega kwĩra mũthikĩrĩria kĩndũ twĩtaga risk factors. Tugaga atĩ gĩtũmi hasa gĩa cancer tũtikĩũĩ, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa macangagĩrĩrwo atĩ nĩ maingĩhagia cancer risk kana hatari ya kũgĩa thĩna ũcio wa cancer. Wa mbere nĩ tũĩ atĩ cancer ya nyondo mũno mũno nĩ ĩthiaga family-inĩ. Koguo angĩkorwo kwĩna history ya thĩna ũcio wa nyondo, rĩngĩ mami anakorwo nayo kana your sister, nĩ wega gũthiĩ gũthimwo. Hatĩka ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩtũiga thĩna-inĩ wa kũgĩa thĩna ũyũ wa cancer ya nyondo nĩ kĩndũ twĩtaga obesity, gũkorwo na kiro nyingĩ na maguta maingĩ mwĩrĩ-inĩ, ũnyui wa thigara ona wa njohi. Macio maingĩ nĩ maũndũ mangĩtũiga hatĩka-inĩ ya kũgĩa thĩna ũyũ wa cancer. Na cio ndariri cia thĩna ũyũ wa cancer kaingĩ ĩkoragwo arĩ ũimbia, kũigua ũimbia rĩngĩ mũno mũno na ndũkoragwo ũgĩtura nyondo-inĩ. Rĩrĩa wahutia nyondo kana rĩrĩa ndagĩtarĩ arathima akaigua hena ũimbia. Ndariri ĩyo ĩngĩ nĩ mũthia wa nyondo, nĩguo twĩtaga nipple. Ũkona nĩ wanjia gũcoka na thĩinĩ, nĩ kuonania he kĩndũ kĩna kũu thĩinĩ wa nyondo kĩraũgucia. Ndariri ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩ andũ maumaga discharge kana thakame nyondo-inĩ. Kawaida mũtumia wanongithia nyondo nĩ yumaga tũmaĩ kana iria, no nyondo ĩyo ĩngĩtuĩka nĩ ĩrauma thakame kana kĩndũ ta mahira nĩ kuonania hena thĩna. Ndariri ĩyo ĩngĩ nĩ ngothi gũcenjia ya nyondo, ĩkoneka ĩhana ũrĩa ikoro rĩa icungwa rĩkoragwo rĩhana, ĩna tũ dimples kũndũ kũrarikĩra. Icio nĩcio ndariri cia mũrimũ ũyũ wa breast cancer. Na ona arũme nĩ magĩaga ũimbi ũcio, na rĩngĩ makona rĩngĩ wĩkĩrĩte cati hwaĩ-inĩ ũkona hena kĩndũ gĩko kĩrauma nyondo-inĩ. Koguo nao nĩ tũmeraga mũndũ angĩona ũguo nĩ wega athiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Harĩ ũrigitani wa nyondo kana cancer ĩno, atumia rĩngĩ nĩ kũrengwo marengagwo, gwakinya nĩ arũme nĩ gũthiaga atĩa? Ũthondekani wa cancer reke tuge generally, ĩngĩoneka tene nĩ surgery. Surgery nĩ ya kũruta nyondo ĩyo, no nĩ kũrĩ angĩ marutaga o harĩa hauma na ũimbia, tondũ nĩ kũrĩ rĩmwe twendaga nyondo ĩyo ĩkaga kũrutwo yothe tũngĩkorwo twĩna ũhoti ũcio, no kaingĩ na kaingĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo surgery cancer ĩno ĩngĩoneka tene. Ona arũme noguo twĩkaga, ĩngĩoneka tene nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo surgery, ĩtagwo mastectomy. Koguo ũrigitani no ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ tũheanaga, nĩ tũheanaga ndawa ciĩtagwo cia chemotherapy, na no kũrĩ matũmagwo gũthiĩ gũcinwo. Ũcio nĩguo ũthondekani wa cancer ya nyondo. Toguo wakĩiguĩra kuma kũrĩ mũtaaramu wa mũrimũ ũyũ wa cancer thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa cancer ya kana cancer ya nyondo, nĩ gĩcunjĩ kĩa 75 gĩa cancer iria irakĩnyitĩkana thĩinĩ wa kaunti ĩno. Na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia mwaro studio, niĩ ngetwo Theuri wa Mbogo. Thengio muno Theuri wa Mbogo kuma kuu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ngatho mwĩroreri-inĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Rĩu tũgĩcokereria gũkũ studio, reke nyambĩrĩrie nawe Wambui Gatiri. Nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa kwaga kũringithania thabarĩ ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu nĩ wĩiguaga we ũkĩrigitwo mwambĩrĩria ũrigitani hĩndĩ ĩmwe, no ũmwe nĩ thabarĩ yake nĩ ya korwo ĩgĩthiĩ kahora gũkĩra ya ũrĩa ũngĩ. Na ningĩ no tũiguaga maũndũ matiganĩte hĩndĩ ĩrĩa mũndũ erwo ena mũrimũ wa cancer, maũndũ ma kĩũndũire marĩa mahĩngĩcaga mũndũ, ta rĩngĩ akaga gwetha ũrigitani wa naihenya. We hihi Kũringana na ihinda rĩrĩa mũkoretwo mũkĩnyitanĩra na kũigua ng'ano cia mũrwaru ũngĩ, nĩ ũcemanĩtie na maũndũ ta maya? Thengio mũno, Gathoni. Reke twambĩrĩre na ũhoro ũcio wa kũringithania mũrimũ wa mũndũ na ũcio ũngĩ. Njuge thĩinĩ wa mĩrimũ ya kansa ya nyondo, tũkĩrwo nĩ mandagĩtarĩ, na nĩ wega tondũ twĩna ndagĩtarĩ witũ gũkũ, nĩ more than mĩthemba 100, mĩthemba 101 ya mũrimũ. Niĩ ndĩna kansa ya nyondo, ũyũ ũngĩ ena kansa ya nyondo, na ciothe ti ũndũ ũmwe, tondũ nĩ type 100, 100 type of cancer, breast cancers. Koguo rĩ, mũrimũ ũrĩa niĩ ndwarĩte wa nyondo tiguo rwarĩte wa Mbũi wa Mwangi, na tiguo rwarĩte mũtumia ũcio ũngĩ wĩna hau nja, tondũ tũrwarĩte mĩrimũ tofauti. So nĩ kũrĩ ithimi ciĩkagwo nĩ mandagĩtarĩ, tũkamenya we ũrwarĩte cancer mũthemba ũrĩkũ, yaku nĩ ha positive, yaku nĩ ha 2, ũguo mĩrimũ ĩyo nĩ tofauti. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra athikĩrĩria aitũ kũu mĩciĩ-inĩ na arĩa maraigua ũũ tũraria ũmũthĩ, ndũkana compare mũrwaru waku, ndũkanagerekanie mũrwaru waku na mũrwaru ũcio ũngĩ. O mũndũ athondekagwo mũthemba wake. Kũrĩ amwe mathondekagwo na ndawa, kũrĩ amwe mekagwo mastectomy ĩyo yerwo na radiotherapy na chemotherapy na makahona, makerwo mainũke matikũnyua ndawa. Kũrĩ angĩ mekwo icio ciothe, chemotherapy, radiotherapy na mastectomy, macokaga makaigwo ndawa-inĩ ingĩ, especially ta niĩ. Niĩ ndekwo, nĩ njĩkĩtwo chemotherapy, nĩ njĩkĩtwo radiotherapy, nĩ njĩkĩtwo mastectomy, ndĩna nĩ ndinĩtio nyondo. So rĩ, ndarĩkia maũndũ mau mothe, ndagĩtarĩ ũrĩa ũthondekaga augire cancer yakwa nĩ hormonal. Koguo ngĩiguo anda ndawa, nĩ nyuaga ndawa o mũthenya nginya ũmũthĩ ũyũ, na tũgĩthecagwo cindano ciĩtagwo cia Soladex. Rĩu koguo rĩ, he mũndũ ũngĩ twathondekanirwo nake the same time, arĩ ona mũrimũ wa nyondo, no ũcio rĩu nake nĩ ainũkire, ndathondekagwo, ndarĩ ũndũ ekaga, nĩ ahonire. Rĩu rĩ, kĩũndũ harĩa harehagĩra thĩna nĩ atĩrĩrĩ, we waringithania mũrwaru waku na ũyũ ũngĩ, ũrĩa onaga mũrwaru waku ta atarahona, na ũkaremwo nĩ kũhota kũmweterera, tondũ nĩ ũrona no arathiĩ na mbere na treatment. No njũrie andũ aitũ arĩa maratũnyitĩrĩra ũhoro wa mĩrimũ ĩno ya nyondo, mũtikanoge nĩ gũtũnyitĩrĩra, mũtikanoge nĩ gũtwetereria tũnyue ndawa ici ihinda rĩrĩa ndagĩtarĩ ekuga, tondũ ndũngĩtiga ndagĩtarĩ atagũtigithĩtie. That is, ũguo nĩguo kũrĩ manyuaga mĩaka 5, na kũrĩ andũ angĩ ta niĩ tũkũnyua ndawa mĩaka 10. Na rĩu ũngĩrwo nĩ ũkũnyua ndawa mĩaka 10, wĩ wa ngoro hũthũ nĩ ũgũcitiga. Ona niĩ nĩ njugaga rĩmwe ndigũcinyua, ta rĩu nĩ ndĩraigua nogete, ngaigua ndigũcinyua tondũ itironekana. Twathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa cionekana, SHA ndĩrakũrĩhĩra, koguo tũrabocwo kũgũra ndawa na mbeca, cindano ta icio tũkarĩha na mbeca. Wathiĩ mwena wa family, family nĩ ĩnogire, tondũ nĩ waigua mũrimũ ũyũ ũrarĩa kĩhinda kĩnene ũgĩgatiga ũgĩkarĩkia gũthondekwo. Nake Wambui wa Mwangi haha akanjĩra, egira wona watigana na ndawa ici nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona, thiĩ na mbere gũcinyua. Ona nĩwe ũndirikanagia rĩmwe, no ũranyua ndawa? Ngakĩmwĩra no ndĩranyua ndawa. Koguo andũ aitũ, mũreke tu mũrwaru waku erwo nĩ egũthiĩ na mbere kũnyua ndawa, ĩyo nĩyo treatment yake. Tiga kũrora ya Egra, yakwa nĩyo ũngĩ nake ekirwo radio na kemo, na ũhoro ũcio ũgĩthira na akĩhona. Yeah. Thengio mũno, thengio mũno, Wambui. Tũke kũrĩ we Wambui wa Mwangi. Wambui wa Gatiri nĩ atwĩra we nĩ atinirio nyondo, no nawe karũgano gaku nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra onawe ona nĩ ũtwĩrire nĩ watinirio, na nĩ ũndũ wĩiguaga andũ aingĩ makiuga nĩ ũndũ hihi ũcokagia mũndũ na thĩ, tondũ wĩ ta mũtumia hihi nĩ ũgũkiuga ũthaka wakwa ũmwe wamo nĩ nyondo, nĩ yagĩtinio. Ũhoro ũcio wa hihi kĩnyũrũri kĩrĩa gĩũkaga na kũigua atĩ mũtumia ng'ania nĩ aratinirio nyondo, ũcoke ũtũtarĩrie nĩ indo irĩkũ ici tũrona haha? Oh, thengio mũno, Gathoni. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arwara nyondo na atinio rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mathiaga meciria-inĩ ma mũndũ, na mũno mũno meciria maya mathiaga tondũ ona society, community nĩ marakũririkania. We no ũkorwo rĩngĩ ndũrariri, ona no ũthiĩ ũguo ũmenyere, no andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie ta community rĩ, tondũ ta rĩu niĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa ndatinirio nyondo rĩ, he mũtumia wokaga kũndora, wokaga gwakwa kũndora, no ndoĩ gwakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa okaga, mũtumia ũrĩa acemanirie nake estate akĩmũria rĩ, ũcio mũtumia amwĩrire atĩrĩrĩ, oh, mũtumia ũrĩa ũtarĩ na nyondo. Nona rĩu ũcio nĩ ũndũ rĩu nginya rĩtwa rĩakwa nĩ rĩathira ndatuĩka nĩ mũtumia ũrĩa ũtarĩ nĩguo na nĩguo nĩ mũtumia ũrĩa ũtarĩ na nyondo. No nona stigma kuma kũrĩ andũ acio nĩo marakũririkania kĩ ndũrĩ na nyondo. Na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndatinio tondũ ndirĩ mũndũ ndoĩ rĩ, mũtumia ũrĩa twaragia nake rĩ, ndiamenyete he ũndũ itecirĩtie atĩrĩrĩ, watinio nyondo rĩ, arabu atĩa ũrĩikaraga atĩa. Koguo niĩ ndoĩ onokorwo nĩ kanitha ndirĩthiaga, onokorwo nĩ handũ he mũcemanio hena atumia aya angĩ kana handũ hena mũingĩ, niĩ ndirĩthiaga, ndĩrĩikaraga mũciĩ. Na ndoĩ for the rest of my life rĩ, ndĩrĩikaraga na gaskabu ndĩhumbĩrĩte. Ĩ tondũ warutwo nyondo rĩ, ũtigagwo mwena ũcio wĩinamĩte, ndũigananaga na nyondo ĩno ĩngĩ. Koguo ona ũgĩkĩra nguo rĩ, no ũroneka ndĩrĩ na shape. Na nĩũĩ gĩtĩo kĩa mũtumia rĩ, nĩ shape ũrĩa ũronekana. Rĩu you can imagine mũtumia ũyũ nĩ mũtinie nyondo, rĩu arathiĩ ũguo ainamĩte, koguo nake nĩ araigua gũconoka. Koguo hĩndĩ ĩyo mbere, reke njoke hau thutha hanini rĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ mbere nĩ ndoĩ gũtuma na nĩ ndakuruchetaga, ngĩcoka ta kahinda kanene ngĩtiga. No hĩndĩ ĩrĩa ndarwarire mũgongo tondũ ndaputirwo nĩ bed rest rĩ, ngĩanjia gũthiĩ YouTube gũtuma ngũbia ici. Ndĩciĩtaga chemo hats. Tondũ ngĩrĩkia kuma bed rest rĩ, nĩ ndatumĩte 200 pieces cia ngũbia ici. No ndiamenyaga ngũbia ici ndĩratuma njĩke atĩa nacio. Harĩ niĩ rĩ, yarĩ ta therapy. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩratuma we woka kũnyona rĩ, tũtikwarĩrĩria ũhoro wa cancer ĩrĩa ndwarĩte kana wa mũrimũ wakwa, na tondũ ndiendaga kwaria, hĩndĩ ĩyo ndiendaga kwaria. Koguo tuoka tũkarĩrĩria ũhoro wa kĩ wa ngũbia, no ũhoro ũcio nĩ watũmire ona hone na ihenya no ngaigua wanjokia thayũ. Koguo ndarĩkia kũhona rĩ, nĩ ndonire mũtumia akĩnjĩra tũthiĩ tũkadonate Kenyatta, tũkahe ciana iria cia cancer, cirwarĩte cancer, tondũ hĩndĩ ĩrĩa gathoni warwara cancer ũrathiĩ through ũrarigitwo rĩ, ndawa iria ũheagwo cia cancer rĩ, nĩ itũmaga njuĩrĩ yaku yume ũkahana ta ũthiũ, rĩu mũtwe waku ũkahana ta ũthiũ. Na rĩu nĩwona ona kũigua heho na gĩconoko kĩrĩa wĩnakĩo. No rĩu rĩ, waheta ciana icio ngũbia ici mekĩra rĩ, ĩgamũ keep warm na mũndũ ũcio akahumbĩra, nĩ tuge wathe wake, tondũ ndegũtinda akĩũrio nĩ andũ. Koguo niĩ rĩ, ngĩcoka rĩu ndioĩ kĩrĩa ngwĩkĩra, na nĩ ndacokire ngĩ-introduce mũndũ gwĩ support group. Ndarĩ support group-inĩ ĩno rĩ, hau nĩho ndonire prosthesis ya silicone. Na ndona ĩyo prosthesis rĩ, ndagũrire 22,000. No ririkane ndagĩtarĩ ndakwĩrĩte, surgeon ndakwĩrĩte, ona hĩndĩ ĩno ũrathondekwo gũtirĩ mũndũ ũkwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ hena rehabilitative material ũrĩkagĩra kana hena kĩndũ ũrĩkagĩra nĩguo ũcokie dignity yaku. Koguo hau nĩho ndeyũririe atĩrĩrĩ, o ĩgetha arwaru maraga ndawa cia kũrigita, mbeca cia kũrigitwo rĩ, nĩ cia indo ta ici mangĩona 20,000. Rĩu niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndarĩ mwega tondũ famĩlĩ yakwa nĩ yahotete kũhotha mbeca na arata, na koguo nĩ ndarĩ na mbeca ndahotire kũgũra. Ĩ ũrĩa ũtarĩ, tondũ nĩ tũkĩũĩ arwaru aingĩ ona cia gũthiĩ thibitarĩ matirĩ. Rĩu ngĩyũria ũrĩa ũtarĩ, noguo nĩguo ndanjirie gũtuma ici ciĩtagwo nĩ prosthesis, nĩcio tũhũthagĩra kana matiti bandia. Na rĩu ndanjiri gũtuma ici tondũ watuma ici ĩno ĩna raithi gũkĩra ĩyo. Na ndanjiri gũtuma, niĩ ndatumaga nĩguo ngahe atumia arĩa marutĩtwo nyondo. Ona ũmũthĩ ũyũ noguo njĩkaga, ndumaga ngamahe, na no nĩ kũrĩ nyendagĩria tondũ nĩ kũrĩ ũkaga na no ahote kũgũra yake na agũrĩre ũngĩ. Noguo rĩu nĩguo hotaga gũ-sustain gũtuma gwakwa, tondũ we woka wona rĩ, rĩngĩ ũgoka ũkanjia atĩ nĩ wagũrĩra arwaru erĩ. Koguo ngathi ngahota kũgũra material cia gũtuma na ngatuma na ngahota gũthiĩ na mbere gwĩka atĩ. Noguo nĩguo tuonanire na Egira, tondũ Egira ndetĩirwo nĩ mũtumia akĩnjĩra ndĩmwarĩrie, na rĩu ngĩthiĩ ngĩmwarĩria na ngĩmũhe prosthesis nĩguo nake acokie gĩtĩo gĩake. Na nĩ ngenaga tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahe mũtumia rĩ, agacoka agoka agĩkĩrĩte nginya kamico. Nĩwona rĩu ũkona araigua e mwega mũno, no kaigua na niĩ ngaigua wega, nĩ njiguaga like a sign of satisfaction, na ngaigua ũyũ nĩ ũndũ ndĩreka tondũ ndĩranyita itemi kwĩ community na nĩ ndĩrateithia. Ĩĩ. Thengio mũno, thengio. Na nĩ ndona Wambũi atheka hĩndĩ ĩrĩa auga atĩ nĩ gwĩtĩrwo wetĩirwo nĩ egũtwĩra kaĩ hihi akinyĩte hano. Nĩ ngatho mwĩroreri onawe nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Reke tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha onake Haron mathiĩ na mbere na ndereti na mũtaaramu witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio, ngatho cia mwanya Gathoni nĩ gũkorwo mũtũterebete wega mũrĩ na Wambui erĩ mwena ũcio. Ngatho cia mwanya. Tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya uge waku, tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ũmenyo wĩgĩmaine na mũrimũ wa kansa ya nyondo, na mweri ũyũ wothe mĩhang'o ĩgũkorwo ĩhana ũguo. Mwena ũyũ wa studio tũthiĩte na mbere na gĩikaro na ndagĩtarĩ Joyce Kinyanjui kuma kũrĩa Claremont, Upper Hill. Ndagĩtarĩ, tuma harĩa thibitarĩ, mũrwaru ũyũ nĩ oka. Mũrwaru ũyũ hĩndĩ ĩno rĩu oka rĩ, nĩ maũndũ nĩ anjagĩrĩria gwĩkwo atĩa nĩgetha athiĩ makinya marĩkũ kinyagia hihi mũico rĩu tũrĩkinya hau Wambui Engla atwĩrire ũhoro wĩgiĩ rĩu kũrĩ ũmwe egũkĩrĩkĩria chemo, radio, chemo na radio arĩkie, he ũmwe ningĩ ũgũthiĩ na mbere na ndawa, ta tũtware makinya macio. Rĩrĩa mũrwaru akinya thibitarĩ, nĩ twathima, twakora nĩ tweka ithimi tofauti. Kũrĩ mbica, nĩ tũhũraga mbica nĩguo tũhote kuona harĩa mũrimũ ũkinyĩte, tondũ o ta ũrĩa ũĩ, cancer nĩ ĩkoragwo na stages. Nĩ kũrĩ stage 1, 2, 3 ũguo nginya 4. Koguo nĩguo ũmenye harĩa mũrwaru akinyĩte, no nginya wambe ũhũre mbica tofauti. Akorwo nĩ ta mũrwaru ũcio woka na cancer ya nyondo, no nginya ũrore gĩthũri gĩake, ũrore ciĩga cia nda ta ini, higo ũguo, tondũ o ta ũrĩa ũĩ, cancer nĩ ĩthamaga kuma kĩga kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa matũteithagia gũ stage cancer. Koguo nĩ twambaga tũgeka mbica. Nĩ ũgũcoka woe kanyama harĩ wũimbo ũrĩa nĩguo ũmenye kana wũimbo ũyũ nĩ cancer ĩrĩa twĩtaga kana nĩ malignant kana ti malignant, tondũ ti wũimbo wothe ũkoragwo wĩ cancer. Kũrĩ mawũimbo matakoragwo marĩ cancer, so no nginya ũrute kanyama gatwarwo gathiĩ gathimwo nĩguo ũmenye kana nĩ cancer kana ti cancer. Kuma hau wamenya nĩ cancer, no nginya ũke kũrĩ mũrwaru nĩguo ũmũmenyithie, na ndũgũkorwo ũmũrekerie ndeto, no nginya ũmwĩke counseling, tondũ nginya ũrĩa ũkũmũ approach nĩ gũkũringana kana mũrwaru ũyũ nĩ agwĩtĩkĩra matibabu kana gũgũthiĩ atĩa. Koguo no nginya ũmwĩke counseling, ũmũhe results ciake, ũmwĩre stage ĩrĩa arĩ, nĩguo mũkĩanjie thabarĩ ya treatment. Thabarĩ ya treatment yanjagia kũringana na stage. Kũrĩ mambagĩrĩria ũgakora kũringana na ũrĩa wũimbo ũigana rĩ, kũrĩ wũimbo mũnene ũkwenda wambe ũmũhe ndawa wũimbo ũnyihanyihe nĩguo ũcoke ũthiĩ athĩnjwo arutwo nyondo. Kũrĩ mokaga makamba makerwo mathiĩ marutwo nyondo nĩguo acoke oke anjie ndawa. Ndawa nĩ chemotherapy. Ũyũ wanjia na ndawa, acoka athiĩ surgery, acoka kuma hau agwĩkwo atĩa? Akwanjia na ndawa, acoke oke ekwo chemotherapy, acoke arĩkia chemotherapy rĩ, kũrĩ mathiaga radiotherapy na kũrĩ matathiaga. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ ũrakora ũyũ ũyũ wa kwa surgery neka ndawa rĩ, mũrimũ wake warĩ kiwango kĩna, ndũrabatara gũthiĩ na mbere na radiotherapy. No nĩ ngugĩte maũndũ ma ngai ici cia gũkũ, nĩ ũkoraga aingĩ arĩa mena ngai cia gũkũ rĩ, nĩ marerwo mathiĩ na mbere na radiotherapy. Ũgakora kũrĩ wanjirie na surgery, arĩkia surgery oka chemotherapy, acoka oka radiotherapy, na bado arĩkia radiotherapy, toguo Wambui auga we nĩ athiaga na mbere na matibabu thutha wa nyama ĩno kũrutwo yatwarwo lab rĩ, nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo hormone receptors, estrogen, progesterone na HER2. Kũrĩ ũkoraga nĩ positive na kũrĩ cikoragwo negative. Koguo ũgakora nĩ receptor positive breast cancer na receptor negative breast cancer. Matibabu ma arwaru aya erĩ nĩ tofauti. Ũyũ wa receptor positive estrogen progesterone rĩ, Arĩkia radiotherapy rĩ, nĩ akũheo ndawa cia hormones cia kũ block hormones, tondũ hormones ici rĩ, nĩ iteithagĩrĩria bado gũ trigger growth ya cancer cells. So nĩ iblockagwo. Arĩa makinyĩte menopause rĩ, maheagwo ndawa tofauti na arĩa matakinyĩte menopause. Ũkoraga rĩngĩ mũndũ ũtakinyĩte menopause araheo ndawa kahinda ka mĩaka ta 10. Kũrĩ meragwo manyue kahinda ka mĩaka 10. Ũgakora araheo tablet na nĩ arathecwo cindano ya gũteithĩrĩria kũ block production ya hormones ici. Rĩu cindano ĩno ĩgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa na Arĩ ndawa ici? Cindano ndawa manyuaga o mũthenya o mũthenya kahinda ka mĩaka 5 kana mĩaka 10, kũringana na ũrĩa mũndũ ahana, eh? Eh. Then cindano ĩno rĩ, no athecwo mwaka ũmwe kana 2 nginya harĩa menopause ĩkaingĩrĩra. Nĩ ta gũteithĩrĩria ũkinye menopause nĩguo ũthiĩ na mbere na ndawa. So ũyũ ũngĩ wĩna receptor negative rĩ, ndakũheo ndawa, no follow up agũthiĩ nayo na mbere. Na nĩ kũrĩ advantage, tondũ ũkoraga ũyũ wĩna receptor positive rĩ, ena chance ya kũnyua ndawa, koguo nĩ arahũrana na mũrimũ ũyũ continuously. No ũyũ wa receptor negative rĩ, chances cia mũrimũ gũcoka, they are higher than ũyũ wa receptor positive. Yes, so it is an advantage. Koguo ũkĩigua ũkĩrwo ũnyue ndawa mbũi, ndũgakue ngoro, cinyue, ndũgakue ngoro, ũthiĩ na mbere nacio, no iragũteithĩrĩria. Nĩ ũkoraga despite kũnyua ndawa ici kwa ihinda rĩu rĩothe, nĩ wanyua, nĩ wacoka review, nĩ wahũrwo mbica, ũkĩrorwo, werwo rĩu nĩ gwathũka, nĩ athama nyondo-inĩ, nĩ athiĩ mahũri. So nĩ ũkoraga arwaru ũcio ningĩ nĩ macokio ndawa-inĩ ya chemotherapy. So mũrimũ ũyũ ti mũrimũ ũthondekagwo atĩ ũkauga nĩ wakinyia haha nĩ warĩkia matibabu. Nĩ kĩndũ continuous, na nĩho cost ĩrokĩra. It is a very expensive disease gũthondeka, koguo nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, na nĩkĩo ũrakora nĩ hakinyaga handũ nginya family makanogio nĩ mũndũ ũyũ, tondũ rĩrĩa ũthire wathondekwa mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, nĩwona andũ nĩ makũnoga nĩwe, tondũ nĩ mbia irabatarĩkana. No as they continue, nĩ mabataraga a lot of counseling, a lot of financial support, na niho nginya tandũ ta Wambui ũyũ ũngĩ mokagĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo na ikundi icio ciao cia kũheana mwĩhoko. Ũgakora nĩ ta nĩ maratuma indo ta iria makaheana mwĩhoko, ũgakora nĩ maromanĩrĩria mũno. Ngatho cia mwanya, ndagĩtarĩ. Nderwo mathaa mahanyũkĩte kũhanyũka. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ megemaine na kũrĩ gũtuĩkaga cancer, o mũndũ ena cells icio cia cancer thĩinĩ wa mwĩrĩ, no kũrĩ mawĩtĩkio, maũndũ gũtuĩkaga nĩ irio, anga nĩkĩ. Hihi kũringana na inyuĩ mwĩ arigitani, nĩ tũrĩ twamenya nĩkĩ gĩcangagĩra cancer ici, ona to ya nyondo, cancer ici nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũcio wa cancer? Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Twambe tũthiĩ kũrĩa Kajiado tũigue uge wa aikari a kaunti ĩyo makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarĩa. Cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi M Bulbul. Guku ni gicigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, na mweri ũyũ arĩ mweri wa arĩ mweri ũrĩa tũririkanaga kana tũkũngũagĩra arĩa makoretwo hihi makĩrũa na mũrimũ wa cancer ya njĩra ya nyondo. Ũmũthĩ njerete mũciĩ-inĩ ũmwe mwena ũyũ, na kũrĩa ngũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe kana na ũmwe wa arĩa makoretwo hihi makĩrũa na ndariri cia mũrimũ wa cancer, na nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria hihi rĩ thabarĩ yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa. Ũkwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũrore harĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice na Elois. Mi nimekuwa nikifight na dalili za kansa kuanzia 2019. Nimekuwa mgonjwa, nilikuwa shule at the moment. Nilikuwa na before nilikuwa na ugonjwa wa roho, nikiwa, that is, nikiwa primary, and my mama akanikujia shule. After kunikujia nilikuwa na shimo ya kwa roho. Mama vile alinikujia, tukatransferishwa tukaenda Kenyatta, hosi ya Kenyatta. So tukaenda nikatibiwa, nikaambiwa roho yangu sasa iko sawa, imeshaziba hiyo shimo. Nikiwa high school, my mama akanikujia juu nilikuwa naumwa na tumbo sana. Like sikuwa nasikia vizuri. So kwenda kurudi hosi ndio nikaambiwa niko na cells za cancer. Nikapewa dawa, kulikuwa dawa, wakaanza kunipatia dawa nikunywe, nikafuatilia vizuri and right now niko poa. Saizi sina cancer any, nashukuru Mungu. Haya, asante sana kwa kuzungumza nasi. Mam, tatwire atiriri, hihi ri thogora wa urigiti wa murimu wa kansa ukoretwo uhana atia? Thogora wa murimu, habari yenyu, thogora wa murimu wa kansa ndukoragwo wi muhuthu muno. Mundu no one tari kuhutho no ti kuhuthu. Tondu ni uguthii ukore ringi ndawa nduragura na SHA icio itigũkũrĩhĩra, no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kwarĩ na kandi ĩyo ĩngĩ nĩ kwarutaga wĩra mwega tondũ nĩ yatũteithagĩrĩria. No rĩu thaa ici ũrathiĩ ũgakora rĩngĩ wathiĩ na 70K nĩ ciathira, tondũ maũndũ no maingĩ. Okorwo nĩ mbica ĩyo no mbeca, akorwo nĩ watũmwo kwĩ ndawa nĩ mbia, nĩ ũratũmwo tũ test nĩ mbeca. Koguo andũ acio matikoragwo tũtikoretwo tũrĩ handũ hega, tũkoragwo tũrĩ handũ hahinyĩrĩrĩkie, na nikio tureyaria tukaiga ti kwega. Muthi wa ira turonire aria makoretwo makirua na murimu wa kansa makirurungana na kuga ati kana hihi makiendekithia SHA ikoragwo ikimarugamirira hoka ni urigiti. Hihi woni waku ni uriku? Niguo ingienda muno umarugamirire tondu ta thaa ici uguo kairitu gaka gakwa mwakona haha twina harambĩ ya Sunday, na harambĩ ĩno ya Sunday rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ndawa nĩ yanyuire na ikĩtuĩka nĩ cia mu affect. Rĩu ndawa ĩrĩa tũrendekana ĩrendekana kuma India thaa ici kana Turkey, na ĩna goro mũno. Ekũnyua ndawa ya ngiri 50 thikũ 20, anyue ndawa ya ngiri 50 thikũ 20 mwaka mũgima atekũrũgama. No ti atĩ nĩ gũkorwo nĩ icio cio thaa ici nĩ icio rĩu cia affectire mwĩrĩ wake. Rĩu nĩwona maũndũ mau korwo nĩ SHA ĩratũteithĩrĩria nĩ ũndũ ũngĩ mũndũ ndangĩ. Rĩu harambĩ nĩyo twĩnayo ya last ya Sunday no ya mweri 12, na korwo nĩ tũteithagia rĩ nĩ kuona tũtingĩkorwo tũgĩkorwo twĩna nginya maũndũ ta mau ũguo. Rĩu tũkuga Ngai ateithie tuma kana ahutie mũnene ũcio wĩho gĩtĩ-inĩ thaa ici amenye SHA nĩ ĩrarega kũrũgamĩrĩra andũ arĩa marahitajika mbeca nyingĩ, tondũ mbeca twĩkuona nĩ tũrakaĩra na gũkũ. Tuko wengi, hata hapa kuna mmoja, so tuko wengi tunalia tusaidike. Yeah. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, ũcio nĩguo uge kuma gũkũ mwena wa Embulbul, Kajiado ya rũgongo, ngĩtĩka Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie nĩ gũtũrehera uge ũcio wa bamĩrĩ ĩyo ĩ hatĩka-inĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ thogora wa kũrigita mũrimũ ũcio wa kansa na mũrimũ ũcio ũngĩ ũgũmĩire mwana wao na ũritũ ũrĩa menaguo thengia ya gũkorwo magĩkaĩra rũhonge rwa SHA. Tũkĩhoke atĩ kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria andũ makinyĩte nginya nĩ gũbanga harambĩ nĩgetha monganie mbeca, ti ũhoro ũrĩ na itherũ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũikĩrie tũtemerwo matemo ma mohoro tũcoke tũcokererie na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku. When the crowds are gone, Diani feels like it's yours alone. Rediscover romance with sunset dinners by the ocean. Dance and laugh with your crew on the white sands. Or simply breathe solo as the waves crash softly at your feet. This low season, experience the beauty of Diani from only 34,300 shillings for 3 nights via SGR. View Travel makes Diani's magic more within reach. Book today and enjoy the ease of Liva Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Anchor Premier Land Solutions Limited rĩu marĩ na project njerũ Malindi kũrĩa marengete mũgũnda na blocks cia 30 acres na thogora wa 3 million per block, na ĩka ĩmwe ĩroima 150,000. Koguo ũkĩgũra block ya 30 acres ũrahonokia 1.5 million. Kambuni ya Mĩkindũri na ya Mbarĩki ciĩ kũu igwetereire, na nĩo megũkũhe mbeũ na ciakũra magakũgũrĩra na gate price, na no ũrĩme mĩanga, korosho kana ũrĩithie mahiũ. Open day nĩ Saturday 18th October 2025. Buku site visit yaku na ngiri 25 iria nĩ part payment yaku. Macerere Royal Spa Mall, third floor, suite T003. Thimũ nĩ 0708 398354, warie na Naomi, kana 0700 524 503, warie na Joyce. No wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku ta Skiza tune. Hihinya star 860 star 280 hash. No ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa aini othe. Mamionae rĩu marore. Rora ũrĩa mahana. Ta njĩra kana nĩ ũrona marĩ akenu. We rĩu arathakire kandi ciake wega. Nĩ hĩndĩ ndanyita. Nĩkĩ marabuatanaga na Bill? Kwa mĩaka mĩingĩ ndikoretwo ngĩgitĩra rĩtwa rĩa bamĩrĩ ĩno itũ, na ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ, na mĩindi ĩno tũhũ hamwe na mũriũ ũyũ waku rĩu mathũkie maũndũ mothe. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mwanake kũgathĩkĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 35 nĩ mehia ma ũici wa kĩahinya molo. Mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kũrio atĩ arunake mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro. Aciari arĩa mena ciana ciĩna cerebral palsy Kĩrĩnyaga gũteta nĩ ũnyihu wa ndawa. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ twacokereria mwĩroreri na twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra itũ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nao ciũria nyingĩ ndĩrona andũ marorĩrĩria ũhoro wĩ kana maroria kũrĩ mũtaaramu na Harũni Joy nĩ egũkorwo agĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri ici. No rĩu mwena ũyũ Wambui Gatiri nyambĩrĩrie nawe, nĩ ũtarĩirie ũhoro wa bata wa mundu murwaru gukorwo akimenya mundu ungi uria mangiteithiriria gutwaranaga thabari gaka nake. Tarĩrĩria ũhoro ũcio na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ a bamĩrĩ na arata magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitĩrĩra mũndũ ũrathiĩ na mbere na kũrigitwo. Nĩ wega mũno Gathoni, tũgĩthiĩ kũrĩkia. Nĩ wega mũno bamĩrĩ ĩkorwo ĩkĩnyitagĩrĩra mũndũ akorwo nĩ amenyekana ena mũrimũ wa cancer, na nĩ wega mũno ona gũkorwo nĩ ngũcokeria ikundi citũ iria tũkoragwo nacio, ta gĩkundi gitũ kĩa New Dawn, gĩkundi gitũ gĩa Cancer Survivor Association, KENCO, na icio ingĩ tondũ nĩ nyingĩ ndingĩcigweta ciothe, tondũ nĩ ihotaga kũnyitĩrĩra andũ arĩa ma-diagnosed na cancer marĩ ageni. Nĩ wega njokerie bamĩrĩ yakwa ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kuma rĩrĩa ndarwarire 2021, mwĩ harĩa hothe mwarũma, my cousins, my sisters and my brothers, hamwe na ciana ciakwa, muigue nĩ ndamũcokeria ngatho. Arata akwa othe a kũrĩa njikaraga Juja othe maigue nĩ ndamacokeria ngatho. Na Wambui, mũndũ abataraga ũteithio wa mũthemba ũrĩkũ? Hihi mũndũ no aremwo gũkũhe Ũteithio wa kĩmbeca, no nĩ njĩra irĩkũ ingĩ mũndũ abataraga gũkorwo akĩnyitĩrĩrwo nacio? Okay, moteithio no nĩ tuge kaingĩ ithuĩ tũkoragwo tũngĩteithĩrĩria ta rĩu arwaru arĩa maradiagnoiswo ageni nĩ makoragwo mena thĩna nginya wa kwenda andũ a kũmarĩria, tondũ ona no warĩrie mũrwaru ahone ona rĩngĩ atahetwo na mbeca. No ningĩ no tũkĩbataraga mbeca, tondũ nĩ tũrabatara kũrĩa na kũnyua, nĩ tũrabatara rĩngĩ transport ta icio cia gũthiĩ kuona arwaru, na rĩngĩ ndũrĩ na mbia. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga ihinda rĩrĩ tũrĩ na mĩrĩ na andũ aingĩ wa gũthiĩ kuona arwaru, nĩguo tũhote kũmomĩrĩria na mahote kuona mũrwaru akuona none wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Wamwarĩria nĩ ahotaga gwĩtĩkĩra kũnyua ndawa na agetĩkĩra gũthiĩ na mbere na chemotherapy ta icio, tondũ nĩ ikoragwo ikĩhinyĩrĩria andũ mũno. Yeah. Na Wambui Mwangi, nĩ tũiguire Wambui akiuga kana nĩ ugire nĩ gwĩtĩrwo wetĩirwo ũhoro ũcio wa andũ gũkorwo makĩnyitanĩra, kana andũ arĩa maragerera ũndũ ũmwe gũkorwo makĩnyitanĩra na kũmanĩrĩria, ũteithagia na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ũteithagia na njĩra nene, tondũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara kana erwo nĩ mũrwaru, ona ndakoragwo akĩmenya thibitarĩ ĩrĩa egũthiĩ. Na rĩu niĩ tondũ nĩ ndeyaririe na nĩ njaragia, niĩ ndikiraga, nĩ ndakinyire itĩna ngĩanjia kwaria. Na hĩndĩ ĩrĩa ndetĩrwo mũrwaru rĩ, ũndũ wa mbere rĩu mbere hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu NHIF yateithagio na SHA rĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere wamũragia kana nĩ arĩhĩte, tondũ nĩ ũramenya nĩ ĩkũmũteithia. Wa kerĩ, ũkaria na bamĩrĩ, ũkaigua harĩa marĩ, nĩguo rĩu ũkahota ona kũmerĩra thibitarĩ ĩrĩa megũthiĩ, ĩrĩa mekuona matibabu na njĩra ya raithi na mategũthĩna. Ũgacoka he ũndũ ũngĩ, ona thibitarĩ nyingĩ ona wathiĩ werwo wĩ mũrwaru rĩ, ndũwĩra matirĩ na mũbango ũcio wa gũkwarĩria na nĩ ũraerewa, tondũ rĩngĩ makoragwo na andũ aingĩ no mage hĩndĩ ĩyo. Rĩu ithuĩ andũ arĩa ithuĩ matigari ma cancer rĩ, arĩa tũrwarĩte tũkahona, nĩ tũgeragia kwarĩria arwaru, tondũ mũndũ nĩ agĩaga na thĩna wa meciria, tondũ rĩngĩ ũreciria no gũkua gũkua, nĩ ũreciria nĩ ũgũtiga ciana ciaku okorwo nĩ mũtumia, nĩ ũreciria ndũrĩ na mbeca. Rĩu tũkanjia kwarĩria mũndũ na tũkamũhoreria. Ningĩ wahe mũndũ rũgano rwaku rĩ, ona rũgendo rũrĩa ũthiĩte rĩ, ti raithi toguo tũrauga. Ta rĩu ũrĩa tũrauga mũndũ no one rũrĩ raithi, no nĩ rũgendo rũkorwo rwĩ rwa mĩaka mĩingĩ. Wamũhe, wamwĩra rũgendo rwaku rĩ, mũndũ ũcio akomĩrĩria, na omĩrĩria akahota gũthondekwo na akagĩa na positive mind na agetĩkia nĩ ekũhona, tondũ nĩ arakuona we wĩ mũhano wa mũndũ ũhonete. Ĩĩ, koguo na rĩu ũguo nĩguo twanjirie gĩkundi New Dawn, koragwo Thika Road, along Thika Road, tũcemanagia Ruiru. Na niĩ ingĩtĩrwo mũrwaru wothe, ona egira hĩndĩ ĩrĩa nderirwo ũhoro wake rĩ, ndamwĩtire ngĩmwĩra oke mũthenya ũrĩa twacemanagia na Mũrĩ aingĩ rĩu. Tũrĩ aingĩ, nĩguo oka rĩ, atuona tũrĩ aingĩ rĩ, naigua rũgano rwa ũyũ, akaigua ruo ũyũ, akaigua ruo ũyũ, nĩguo agetĩkio nake nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũhona. Ningĩ nĩ twendaga kũruta andũ nyũmba, tondũ ta egira arwarĩte agaikara nyũmba, koguo ndaumaga andũ-inĩ. No rĩu nona nĩ twamũrutire nyũmba na agĩũka, na rĩu nĩwe ũyũ na nĩwe ũcio ũronire ira akĩgaragaria millions ya kĩrĩa makĩmuona. Koguo rĩ, ũndũ ũyũ nĩ wĩkagĩra mũndũ gĩkeno na ũgagũteithia, ũgakũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra arĩa angĩ mararwara. Ĩĩ, na niĩ nĩ njĩraga mũndũ ũngĩigua mwĩna mũrwaru waku, niĩ nĩ njĩraga andũ, ona nĩ heanaga namba yakwa nĩguo mũndũ akanjĩtĩra mũrwaru ũcio, tondũ ndingĩenda mũrwaru ona ũrĩkũ ona ũrĩkũ wa cancer agerere gathabarĩ karĩa ndagereire niĩ kũigua ndĩ wiki. Ndarĩ na bamĩrĩ na nĩ ndarĩ na arata, no nĩ ndaiguaga rĩmwe wĩ ta wĩ wiki, ĩ ũkaigua wĩrũnĩrĩ, tondũ ũkauga rĩu nĩwe mũrwaru. Na rĩu ta rĩu gwitũ rĩ, gũtirĩ, tũtirĩ twaigua mũndũ mũrwaru cancer. Rĩu nona nĩ niĩ wa mbere, koguo no ndaiguaga ngĩcokia na maũndũ maingĩ. Na rĩu koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ warĩria mũrwaru rĩ, na ũkamuonia gũtirĩ mahĩtia arekĩte, tondũ andũ angĩ nĩ makwĩraga, tondũ ona niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru he mũndũ wokire kũnjerera akĩnjĩra kana he kanyamũ mwetĩtio mũtatwarire. Ĩ rĩu tũmaũndũ no rĩu wanyitana na arwaru a cancer rĩ, no nĩ megũkũhe hinya na magakuonia rũgendo rũrĩa ũkũgera, na ũgatigana na maũndũ maya mangĩ, na ũkagĩa na hinya na ũkahona. Na rĩu nĩkĩo nĩ ndumaga ici toguo njugire, na ndatuma rĩ, heaga arwaru na arĩa mekũhota kũgũra makagũra, kũrĩ ũgũraga ĩmwe kana igĩrĩ, na ngahota gũthiĩ na mbere gũtuma. Na kũrĩ andũ ona mekaga atĩ mangũragĩra makanjĩra twagũra ũkaheane. Ta rĩu ira kwĩ ndĩratũmire Machakos. Pieces 10 kũrĩ ingĩ twendi ndĩratũmire Eldoret na no kũmahe tondũ ũkerwo nĩguo arwaru acio nao ingĩenda macokie gĩtĩo gĩaku nĩguo maikare tani ũguo njikaraga na mahote kũigua makĩaria ona makaigua mategũconoka. Kũrĩ na andũ ndĩrona makĩũria mangĩgũkinyĩra atĩa? Reke ndĩmahe namba yakwa nĩ 0720. Rora kamera. 0720 480 546, 0720 480 546. Njĩtagwo Mary Mwangi. Thank you, thank you. Wambui wa Gatiri, tugire ũhoro. Okay, nĩ ndacokia ngatho mũno Gathoni, na nĩ wega ona nĩ gũtwĩta gũkũ tondũ nĩ twahota gũkinyĩria andũ ndũmĩrĩri itũ makĩria manene mũno. Ona thirikari itũ nĩ twamĩarĩria ĩgerie gũthondeka maũndũ ma SHA. Ithuĩ tũtigũtiga kuga ũhoro wa SHA tondũ nĩma nĩ tũĩ andũ nĩ maraumia na andũ nĩ marathĩnĩka mũno kũu kũrĩa macinani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo hau arwarĩte cancer angĩenda gũtũnyita, nĩ ti ũndũ wa maũndũ maingĩ tondũ tũtikoragwo na indo cia kũheana, no nĩ twaragĩria andũ. Namba yakwa nĩ 0724 688 724, 0724 688 724. Ĩrutaga Egra Wambui Gatiri. Thengio muno, thengio muno Wambui Mwangi na Wambui Gatiri nĩ ũndũ wa gũka kũheana rũgano rwanyu rwa ũcamba, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ ma twakorwo tũkĩũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũtirihe na mwena ũrĩa ũngĩ wa Haron. Ngatho cia mwanya Gathoni wa Njehia nĩ gũtũtereba wega mwena ũcio ũngĩ wa studio. Na rĩu tũkũingĩra na ithuĩ tũgĩtiriha na ndagĩtarĩ Joyce Kinyanjui. Rĩu tũkũgeria gũcokia ciũria tondũ nĩ ciũkĩte kwa ũingĩ. Hena kĩũria kĩa madamu ũcio tumaga etagwo Wambui, nĩ ndaigua nĩ agĩcokia nĩ gĩkũrĩtio. Reke twanjĩrĩrie o harĩa ndagĩtarĩ. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kupata growth ni normal ama inaweza turn to cancer? Kupata growth si normal, ibatairwo ĩrorwo tondũ no ĩkorwo ĩrĩ na cancer kana ĩkorwo ĩtarĩ. Koguo wega nĩ kũrora ũmenyage nĩ ĩrĩ kana ndĩrĩ tene, yeah. Ah, ngatho cia mwanya ndagĩtarĩ. He mũndũ ũrauga ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, "Hi, nanyonyesha na niko na kidonda kwa matiti. Can it cause any harm?" Yes, you should be checked, ndio waone ama ni maziwa imekuchoma ama nini inaendelea. Aya, he mũndũ ũretwo Kamau kuma Kiambu arauga atĩrĩrĩ, "Morning, ask your guest who have healed." Ngwĩciria aroria mũndũ ũhonete rĩ mũrimũ wa cancer rĩ, ngwĩciria no mũhĩrĩga fulani wa mũrimũ wa cancer. Aroria mũndũ ũhonete rĩ, kwĩ ndawa angĩnyua cia kũgirĩrĩria mũrimũ ndũkanacoke? Gũtirĩ kwa ihinda rĩrĩ, ndingiuga nĩ kũrĩ, no abatairwo aikare akĩroragwo, exercise, kũnyua maĩ, kũrĩa wega. Ũguo noguo tũngĩmũ advice, no kwa ihinda rĩrĩ tũtiguĩte ndawa. Ngatho cia mwanya. Kũrĩ mũndũ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ, gũturwo nĩ njegeke rĩ, nĩ sign, no ĩkorwo ĩ sign ya breast cancer? Yes, no ĩkorwo, tondũ no ũkorwo nĩ ngaĩ cimbĩte. Na kũimba kwa ngaĩ nĩ one of the signs. Ũguo egũbatara gũthiĩ Agũbatara athiĩ akarorwo. Okay. He ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, cancer nĩ ĩgwatanagio? Cancer ndĩgwatanagio. Ngatho, ngatho ndagĩtarĩ. Koguo nĩ tũtige gũ stigmatize arwaru a cancer. Cancer ndĩgwatanagio. Yeah. Aya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, andĩkĩire akoria Gathoni amũrĩrie atĩrĩrĩ, no nĩ niĩ ngũria atĩ mũndũ wĩna discharge at the age of 60 and above, is it normal? It depends nĩ discharge ĩhana atĩa, no ndigwĩciria nĩ normal tondũ angĩkinya handũ ha kũria rĩ, nĩ kũronekana nĩ ũndũ mũgiĩte. Koguo nĩ wega athiĩ arorwo. Akorwo nĩ a lady, ekwo kĩndũ twĩtaga pap smear. Yeah. Ah, good. Tũkĩrĩkĩrĩria he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ũcio nĩ gũtũcokeria ngatho, arauga, "Very encouraging debate about breast cancer." Etagwo Mrs Kafinga, nĩ colon cancer survivor. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, please tũteithie na namba ya madamu ũcio ũthondekaga nyondo icio cia gũtuma, nĩ akorwo atarĩria namba yake hau. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩa mũthia, rĩu arorota mandagĩtarĩ na aruti a wĩra ũgima wa mwĩrĩ about breaking the news to the patient. Nobody does, because I got my results from the lab and was handed to me plain without even an envelope at thibitarĩ ũmwe wa thirikari, itegũkĩgweta hau tondũ tũtirĩ na macokio ma thibitarĩ ũcio. I cried all the way to the doctor. It's traumatic. Please do something about that. Ũhoro ũcio nĩ mwana wĩigua hihi? Yeah, nĩ ũhanĩkaga. O ta ũrĩa ũĩ, andũ nĩ tofauti. Ũrĩa niĩ ngũhandwo arwaru akwa, kũrĩ ũngĩ ũtagũkorwo agĩka ũguo, kana ũrĩa rĩngĩ ngwĩka no njĩke ũndũ wage gũkenia mũrwaru. No nĩ wega gũikaria mũndũ thĩ ũkamwĩra results ciake, tondũ mũrimũ wa cancer ti ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ. Koguo nĩ ũbataire ũharĩrĩirie mũndũ meciria na ũmũtarĩrie kĩrĩa ara kĩrĩa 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 kĩonekana, kĩrĩa results iria cionekana, na ũrĩa abatairwo gwĩka nĩguo ahote gũthiĩ thabarĩ ĩyo, tondũ ti thabarĩ hũthũ. Aya, he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, niko na mtoto wa miaka 2 na niliacha kunyonyesha Januari, mtoto akiwa mwaka 1.5, lakini matiti inatoa maziwa ya yellow. Nilienda hospitali, daktari akatoa family planning ya miaka 5. Sasa nifanyeje? Ni kansa ama ni nini? Aende hospitali arorwo, no ekwo ultrasound mone nĩkĩ. Aya, kĩũria kĩngĩ kĩa mũthia, arauga, hai daktari, niko na mtoto wa 8 weeks na huwa ananyonya titi moja, lakini hiyo yenye hanyonyi huwa ina sense hii ingine na inamwaga maji. Please help. Anafaa akienda clinic aangaliwe hiyo matiti, na pia a encourage mtoto kunyonya hiyo matiti ndio maziwa itoke. Na sekendi ĩmwe rĩ, he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, onokorwo ti maũndũ ma breast cancer, arauga atĩrĩrĩ atĩ hey, naitwa Tabi, niko na growth za mapua zinaletwa na tonsils, zinaweza leta cancer ama? Anafaa aende aangaliwe na daktari mwenye anaitwa ENT. Ndio waangalie uko ndani na mashini waone kama ni growth ama ni kitu tu ya kawaida. Very good. Sawa daktari, thank you daktari Joyce. Na riu ngukuhe kamweke ka ndagika ĩmwe riu ukorwo ũgĩtiriha, na hena andũ makĩũrĩtie namba, akorwo nĩ ũkũigua comfortable no ũgĩcee namba yaku nao. Okay. Thank you mũno mwĩroreri wa Inoro nĩ gũtũhe kahinda hau ga kũmũtarĩria ũhoro wa cancer. Ithuĩ tũkoragwo kũrĩa Upper Hill 40 Suites 9th floor, tũtagwo Claremont Oncology Center, na no tũkoragwo na wabici KMA Center first floor German Medical. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũkinyĩre na namba ya 0723 00 0046. Okay. Na rĩngĩ atĩ rĩmwe. 0723 00 0046. Yeah, na ũyũ ũrĩ mweri wa kansa ya nyondo, nĩ tũbangĩte gũgakorwo na free cancer screening, cancer ciothe kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, tũnyitanĩire na mwanake wĩtagwo Robert wa Basari kũrĩa Nyeri County. Kamakwa Kamuyu Catholic Church mweri 2, na mwĩ karibu inyuothe. Thank you mũno. No nĩ tũkugĩte cancer, breast cancer to ya atumia ika. Rĩu he mũndũrũme woria atĩrĩrĩ, kufura sehemu za siri za mwanaume inaweza kuwa nini? Tũgĩtiriha. Inaweza kuwa infection, na inaweza kuwa pia, sitaki kusema kansa, lakini vizuri aangaliwe juu kufura si kawaida. Anafaa aone daktari anaitwa urologist. Ngatho cia mwanya maci no nginya ingĩorĩria mũndũrũme ũcio, the only mũndũrũme woria maũndũ megemaine na mũndũrũme. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ mwĩroreri wa gũtwarana na ithuĩ, na nĩ ũndũ wa kũnyita itemi thĩinĩ wa ndereti ĩno. Haha hetagwo uge waku, nĩho tũgũthikagĩrĩria tũkaigua uge waku, tũgakwĩrehera ataaramu magakũhe uge wao. Igũrũ rĩngĩ maine na maũndũ marĩa marakũhutia we. Mweri ũyũ ĩtĩkĩra gũthiĩ harĩa thibitarĩ, ũthiĩ ũrorwo, ũthũrimwo, nĩgetha wakorwo ũrĩ o sawa sawa ũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Wakorwo wĩna kaũndũ ga kũbatara kũrorwo, wanjĩrĩrie kũrorwo, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũtwaranĩte wega. Hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya Uge Waku ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu ngũhe Gathoni Wanjĩhia mweke nake akorwo agĩtiriha. Tũkwendithĩria mũthenya mwega. Ngatho ona kũrĩ we mwĩroreri wakorwo ũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro, ona we wakorwo ũgĩtwerorera ona gũtũtũmĩra ciũria kũrĩ ageni arĩa tuma nao gũkũ studio mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkehoka nĩ twakũmĩrĩria, nĩ tuomĩrĩria mũndũ wanyu wa bamĩrĩ kana onawe, na nĩ ũkwĩhota gũkorwo ũkĩrũa mbara ĩno na ũcamba. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjĩhia. Tũrakwendithĩria mĩaraho mĩega.